Igoro, asante sana. John Chege John, Coffee Agronomist, asante. Ukajera kumakore Githumu, tuned sana, asante sana. Mudogo to vijika oga, onaane daku na kumakore mwana wana. Weteithie theka, ajira kukigosho ni tu, asante sana. Mudogo to Jega, wafi, kigosho wafidhie akagemi, asante sana. Lilian Saki, thegio muno na eto atida na ekore mwana wa Arwai, asante sana. Kumakorea Saki Electricals, Dadora Phase 4, tukinaniria mwana ucio. MC wa Mutingowe, onawe ni dakuona. Mudogo to Joroge James, asante sana onajira imitabo ine muno. Mwana ucio rona unao muthoni. Ndona mudogo to Kinywa wa keyboard, na by the way Paul twe live mwana wa Facebook. Yes. Kameme FM official mudo no aranirie na ithu kugerera Facebook, na no aranirie na ithu kugerera SMS number itu ya 20014 kana twaririe kuria mwena wa Instagram. To Instagram. To Instagram ni @kameme na page yakwa. Na page ya Paul the producer. No aranirie na kihau na no hono utaririe by the kuria wa threads. No hapo. Boni threads ni hapo. Nakimbia sana. Riu no maranirie na ithuĩ kũu ũguo. Ngĩkorwo wĩ threads na ndu to follow it no uturore hau. Ni Kameme FM official. Ndona mũndũ gwĩtwo Mũngai wa Matundazi Maman. Nyambura wa Wangũi akũiga kanyambu ka Nyeri Thuguma. Na ndona mũndũ gwĩtwo Nyambura wa Ngũi. Anita Kaira kuma Kuresoi akaugeteire kigosho muno. Ndona mũndũ gwĩtwo Karindo wa Gakenia. Yes. Akauga karati na mathira present. Na aya ni areme kuria thini wa Kameme FM official. Kwa mwana wa Facebook gona mudogo wetu Steven Mwaniki, Shinarika Wabo, asante. Shakira Paul, mudogo wetu SK Ng'ang'awa Wajiko, asante. Honorable Karaja wake gajo na wene dakuona. Joyce Mwangi, mudogo wetu wa Home Wagataga, hamwe na mudogo wetu Esther Davi Rastagal. Bonfast Joki, asante. Zablon Degwa, mudogo wetu Paris Kogin na wene dakuona. Jerry Emma, hamwe na mudogo wetu Ann Barton Singa, asante. Kimani Moro wa Wajiko ndakuona. Fawa onaenda kuona hamwe na mudogo wetu Mwaniki wa Hana. Kariz Papa, asante. Mudogo wetu Blessed Vijikim onaenda kuona hamwe na mudogo wetu Gakuha wa Muhotetu. Urona. Ndona mudogo wetu Hana wa Irimu kuma Girigiri. Ndona Bidan kama una kuiga Salimia Beth Mwangi. Na ndona mudogo wetu Freeman the OG. Ndona mudogo wetu Bena wa Juja ukoiga Paul Geithika na Utawala tuko ndani. Ndona mudogo wetu Maina Flida Muthoni ni Flida Fauroti Frida dokauga ni Dashrab. Ndona mudogo wetu Zak Njugush na mudogo wetu Karano Muria kuma na Irutia Mugoda Kieni West akoiga tuko on kabisa. Asante sana mudogo wetu Su wa Kuria Thomas Mutondu Kabura onaenda kuna kukore kwa 20014 MC Boroe Beneza mudogo wetu Muirori wa Samiha mwana mudogo wetu Joseph Nyaga kuma Dona Xavi, asante sana kule mwana wake Rogoya mudogo wetu PG Kariuki wale Muru, asanteni sana. Ariothe muratwirorera na nyumu muratwandikira kugera 20014, asante sana. Riu ndĩrenda tũrike ikereka kigosho na team kama mko tayari, twende kazi. Akindu takore thino etari kidelio nikiakero akituika kimuri uini anduireire mwathani anduireire barasithe na maheria kaotanira tugete ni mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai nini anduireire mwathani nini anduireire barasithe na maheria kaotanira tugete ni mbere yake no ndimukumirie na ngocage ritwa riake tondu we ni Ngai.
Dode nake Yesu muruthi wa Juda muthenya wa theru oi koinare baro agotoria muthenya wa muthi nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wanokirie akĩnduta kũrĩ mĩtwe tarĩ kĩndĩrio ningĩ akĩoya akĩagĩtua kĩmũrĩ oi nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra Tugi atĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Hallelujah. Oigire niwe Oliva na niwe Omega kĩambĩrĩria ona mũico gĩa gũtũra thino oi nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra tuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Oigire niwe Oliva na niwe Omega kĩambĩrĩria nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na maheri akahotanĩra tuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ngũmbĩ atũĩria rĩathondekeirwo nĩkamĩinia harĩ igũrũ nake Saitani na kamati yake agatondoka akĩmĩinia nĩ na kweli mũndũ tũĩndoĩ na tũĩndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenya atĩ ndiũĩ. Hallelujah. Saitani endaga kũrengarenga nĩguo akĩringa gatwarwo nĩ na kweli mũndũ tũĩndoĩ na tũĩndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Na kweli mũndũ tũĩndoĩ tũcarĩte agatuona nake Saitani nĩ ehĩtĩte tũtikainũka na Jesũ nĩ na kweli mũndũ tũĩndoĩ na tũĩndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Saitani nĩ ehĩtĩte tũtikainũka na Jesũ nĩ na kweli mũndũ tũĩndoĩ na tũĩndoĩ ti wega na tũire itoĩ na ndiũĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ. Jesus.
gũkũthĩ meumĩte wĩira wa gatũrũme nĩ kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũũrwo nĩ arĩa makoima gũkũthĩ meumĩte wĩira wa gatũrũme marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire ciana cia Ngai thiaga imwe na ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi makiugaga nĩ watho marũmĩrĩire Hallelujah. Mekubora ati Jesu ni Mwathani na uria Petro oimbũrire nĩngĩgũkũthĩ nĩkuonekete aira arĩa mekubora ati Jesu ni Mwathani na uria Petro oimbũrire mwaki-inĩ ndanĩraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũteti gũikio mahiga Stefano nĩ ahũrirwo na gũikio mwaki-inĩ ndanĩraka nĩ maikirio kũu guothe Ngai witũ nĩ mũteti Tuinuke kwa Baba tukauremie kĩoto gĩkarũgama atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa Roho tuinuke kwa Baba tukauremie tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene tũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Hallelujah. Tulia mbeu yake. Eni tulia Ngai wĩcoka. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tulia Ngai mũthingu. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tulia Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hallelujah. Tulia Ngai mũtongu. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Bũrũri tulia Ngai. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atongoria mũria Ngai. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tulia Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Mũire ũtinie rĩu nĩ Mwathani. Rĩu nĩ Mwathani. Mũire ũtinie rĩu nĩ Mwathani. Rĩu nĩ Mwathani. Enire uti bũrũri ũyũ rĩu nĩ Mwathani. Rĩu nĩ Mwathani. Enire uti nyua atongoria rĩu nĩ Mwathani. Rĩu nĩ Mwathani. Enire uti nyua atumia rĩu nĩ Mwathani. Rĩu nĩ Mwathani. Gaya.
tondu ni utikaga wega na ukanyenda iko ciothe. Ona kuwa ciakwe umba ciothe nawe uheaga. Yani moyo naguo niwe waheire, niwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya wakwe ingĩtinda na kamwe. Yaniwe mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mabarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nitakuoya tumage kwende muno na kuiguage ngigerigo gugucokeria wega waku Mwathani. No nitakuoya tumage kwende muno na kuiguage. Wapishangwe na vingelegele kwa Yesu. Haya, rukia Yesu. Haya. Haya. Wapishangwe na vingelegele. Haleluya. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no mĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra *550*4# wamũkĩre gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra *550*4# ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ-download app o yothe. Hũra *550*4# wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Haya, Mrs. Kefugi, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ wakuua mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi maĩ. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya... Woi, mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science.
Ndigothekerera tondu onanie ndina thina ta ucio. Teneri kumark na kuheana homework ri wari wira murito fiu na ndwathiraga ukiriki uyu ugiuka ingira no riu wina Mwalimu Plus Learning Management System maune maundu ma tene. Mwalimu Plus iteithagia arutani kumenya uria arutwo marathoma na guthondeka report na gutigirira ati arutwo ni manyita kiria mathomithio. Oho Mwalimu Plus iteithagia kumark na kugrade homework na makiria moguo thukuru ukaheo tablets na software uguo mutigotinda mukigura indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Kameme kayo kamoinge kabisa mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Asante sana mudogo wetu Karaja Jose, mudogo wetu Shirwa Uhuru Market, onawene ndakuona hamwe na MC wa Mutingoe mukajira mwetereire kuigua kiugo kia Ngai na njira nene muno makiria. Na muthenya wa muthi ngateika muno gukorwo na ndungata ya Ngai Bishop Dominion Karua Kungu kuma kuria kanitha-ini wa Great Army Church Githurai 45. Karua tia Bishop. Tina orude mwega muno. Karibu sana. Na ni ndakena muno. Mr. Paul. Na ngakena muno. Nenga igotukinyia guku. Asante sana. Nigetha utwenyurire mugate wa kiro. Ni njitagwo Bishop Dominion Karua Kungu na hujagia kura Githurai 45 na kanitha wa Great Army. Kune kuogoragwo na muthikiriria wa Kameme Kayuka Mwingi. Umuthi Ngai ena mibango miega iguru ritu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima nĩ tondũ ena mĩbango mĩega nena kiugo aheire na nĩ gĩaku we hau ũthikĩrĩirie. Ngai nĩ egũkũrathima na njĩra nene mũno mũno. Kũngwenda tũhoe coka twambĩrĩrie tũigue kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ egũtũrathima. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twagũcokeria ngatho tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka Mwingi. Twahoya Mwathani tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku ũkĩrathime ũmũrathime mũndũ wothe harĩa hothe arathikĩrĩria Ngai wa matu-inĩ. Kiugo gĩaku kĩmũhutie na kĩmũringĩre ciama ciaku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rathima kiugo gĩaku no tũrathime nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya. Amen, amen, amen. Mũthenya wa ũmũthĩ Mr. Paul, yes, nĩ ngwenda tũthomere kiugo kĩa Ngai. Tondũ reka tũtinyingĩ na twĩna ũhoro mũingĩ mũno ũmũthĩ. Gĩka nĩ ũgũthira na ũhoro ũyũ nĩ wa bata mũno mũno mũno. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Luka 5. Tũgũthoma Luka 5. Mũthikĩrĩria wa Kayuka Mwingi nĩ ngwenda ũhingũre na ithuĩ Luka 5. Hau niho turathoma kiugo kia Ngai. Kuma muhari wa 1 thoma tu muhari wa 1 na muhari wa 2. Hau niho tuguthoma na tugukorwo tukiaria uhoro wa hinya wa Ngai, the power of God. Hinya wa Ngai, tugukorwo tukiaria uhoro wa hinya wa Ngai tondu hinya wa Ngai ni urabatarania mĩciĩ-inĩ itũ, bũrũri witũ na kũrĩ o mũndũ. Hinya wa Ngai ni urabatarania. Luka 5 kwambĩrĩria ha. Anjĩrĩria tu muhari wa 1 tu. Uthome tu muhari wa 1 na muhari wa 2. Kũngĩ nĩ ngũthiĩ ngĩtaragĩria kahora na mũthikĩrĩria no athiĩ agĩthomaga Luka 5 karũgano kau gothe agathome gothe. Luka 5 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ muthenya ũmwe Jesu arũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Genesareti nĩguo. Nao andũ nĩ mahatĩkanaga mamukuhĩrĩirie nĩguo maigue ũhoro wa Ngai. Nĩgetha maigue ũhoro wa Ngai. Nake Jesu akĩona tũtarũ twĩrĩ hau hũgũrũrũ-inĩ cia iria. No ene tuo nĩ moimĩte tũtarũ-inĩ tũu na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia gũtega thamaki. Wathoma muhari wa 6, muhari wa 6 peke yake. Muhari wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ rĩrĩa mekire ũguo amerire makinyita rĩrĩa mekire ũguo amerire makinyita thamaki nyingĩ mũno o nginya ngara ciao ikienda gũtuĩka. Amen. Mwathani Ngai wa matu-inĩ ũrĩa wombire thĩ na igũrũ arorathima kiugo gĩake. Amen. Hinya wa Ngai. Tũraria ũhoro wa hinya wa Ngai. O kĩndũ gũkũ thĩ nĩ kĩrĩ hinya. Tarĩu mĩbira ĩno ona ĩkĩhũrwo. O mũbira kĩama kĩa mũbira nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Kana timu ya mũbira nĩ ĩrĩ hinya wayo. Wathi kũrĩ ngari ici tũtwaraga itikoragwo ihanaine. O ngari nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ũngĩthiĩ mũkawa kũnyua cai, o mũkawa wĩna bei yaguo.
kũringana na hinya waguo. Irio iria tũrĩaga itikoragwo ihanaine. O irio iria ũrarĩa nĩ irĩ hinya waguo. Kwoguo o kĩndũ nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho guo nĩguo kũhana. Ngai nĩ arĩ hinya wake. Na hinya ũcio nĩguo tũrenda kwaria ũhoro waguo. Handũ hau twathoma kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesu akĩrũgama nĩgetha arĩrie kĩrĩndĩ. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩamumĩte thutha kĩnene mũno. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga ahoire gatarũ ga bita nĩgetha arie kiugo kĩa Ngai. Na kumbe ndamenyaga ũrĩa gwathiĩte. Akĩrĩkia tu kũrĩkia ũguo rĩ, agĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Petero mategete thamaki ũtukũ mũgima na matirĩ kĩndũ magwatĩtie ona kĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Mahũthagĩra hinya wao. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ Jesu akĩmera rĩu, tondũ nĩ ndarĩkia kũhũthĩra tũtarũ twanyu, rehei tũtarũ tũu ndĩmuonie rĩu. Rĩu ikia ndwano ciaku harĩa. Ndwano ciaku wacikia harĩa nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Na Peter amwĩrire ũndũ ũmwe, nĩ ngwenda gũkwĩra Mwathani, tũgeretie ũtukũ mũgima no tũtinyitĩte ona kĩ. No nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ twĩtĩkĩtie hinya waku. Hinya ũcio waku nĩguo tũgwĩtĩkia. Na nĩ njũĩ nĩma mũtũrĩre witũ nĩ ũgũcenjia. Mũthikĩrĩria wa kayũ ka mũingĩ, ũngĩenda mũtũrĩre waku ũcenjie mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhiko gĩaku gĩcenjie, maisha maku macenjie, biashara yaku ĩcenjie, no nginya ũrecognize hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩguo ũratũma tũcenjie. Twehoka hinya wa andũ, twehoka icoka citũ, nĩ tũkũbĩrwo. Andũ aya mabĩrire tondũ mehokete mahinya mao. No rĩrĩa Ngai aingĩrire thĩinĩ wao, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Peter akĩmwĩra, Petero amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũgeretie mũno na tũkaremwo. No nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tũgwĩtĩkia rĩu hinya waku. Rĩrĩa twakinya mũico witũ, hau nĩho Ngai ambagĩrĩria. Gũtiramakania harĩa ũrĩ, no korwo mũthenya wa ũmũthĩ ũhinyĩrĩirio nĩ mathirĩ, ũkahinyĩrĩrio nĩ mathirĩ, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ, Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũnderive kana akuonekanĩre kũringana na irima rĩrĩa ũrĩ. Wewe irima rĩa mathirĩ, Ngai nĩ aratũruta mathirĩ-inĩ. Wewe irima rĩa kwĩmena, Ngai nĩ arakũruta irima-inĩ rĩu. Wewe irima rĩa failure, ũkageria biacara ĩno, ũkarigwo nĩ atĩa. Ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũramenya gwake atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ hinya wa Ngai. Na hinya wa Ngai Mr. Paul Walker ndũmakanagia ũrĩa ũbĩrĩte na ndũmakanagia ũrĩa ũrageretie. Hinya wa Ngai ũkaga kwambĩrĩria harĩa tũtigĩtie. Hinya wa Ngai ũkaga kũnina. Ndĩrarĩ na mũtumia ũngĩ, mũtumia ũcio anjĩrire rĩu arenda kũingatwo kwao tondũ ndarĩ agĩa mwana. Nĩ kũingatwo endaga kũingatwo. In fact kwarĩ last year part 1 nĩ kũingatwo aingatagwo tondũ ndarĩ agĩa mwana. Na rĩu nĩ marenda mwana. Makera mwana kĩo rĩu nĩkĩ nake akamera rĩu tũgeretie mũno na tũtirĩ mwana. Rĩrĩa okire akĩnjĩra, Bishop tũgwĩka atĩa rĩu, ta ndeithia ũrĩa tũngĩka marĩ kapo. Ngai akĩndeithia ngĩmera ũndũ ũmwe, cariai mũndũ wĩ hakuhĩ kũgĩa mwana, mũcarie kĩndũ mũthimo mũrathime. Magĩthiĩ kwĩ neighbor mũndũ warĩ hakuhĩ kũheo mwana, makĩgũra nguo ici cigũragwo cia mwana, magĩcoka magĩkaga shopping, makiuga tuoka gũkũrathima. Ũguo nĩguo tũraiguire kiugo kĩa Ngai kĩaiga, makĩrathimwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩ nake ira nĩ erĩgĩrĩire mwana, akenete mũno. Tondũ wathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, maũndũ marĩa matahotekaga kũrĩ andũ nĩ mahotekaga kwĩ Ngai. Hinya wa Ngai nĩguo watũmire Paulo Peter atige kũrĩra. Kĩrĩro gĩa Petero ũtukũ mũgima ndirĩ ndĩranyita kĩndũ. Woi neti ciakwa ndĩrathambia nyinũke. Woi ndiũĩ na kũngũrora. Nĩ hinya wa Ngai wagiririe maithori. Hinya wa Ngai mũirĩtu ũyũ ũrathikĩrĩria nĩ ũgũkũgiria maithori. Mwanake ũyũ ũrathikĩrĩria nĩ ũgũkũgiria maithori. Tondũ hinya wa Ngai woka wekaga maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota. Maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota. Hĩndĩ tũragũmĩirwo nĩ kĩng'ũki nĩ ũraririkana. Na ithuĩ othe tũrerwo tũtigathiĩ kanitha, no tũtikanathiĩ mĩcemanio, no andũ mararĩrĩra Ngai. Na andũ arĩa marĩrĩire Mwathani, twarĩ na kĩama gĩetagwo matigari. Ngĩra andũ ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, ithuĩ nĩ ithuĩ matigari, tũkũrĩrĩra Mwathani
na Ngai nĩ egũtũkũra. Amen. Hinya wa Ngai nĩ ũrokire na nĩ ũratũkũrire. Na koguo ona bũrũri ũyũ witũ ngwenda gũkwĩra muthikiriria wa kameme kayo ka muingi Ngai ena mubango munene muno iguru ya bũrũri ũyũ. O nĩ bũrũri muthaka muno na mutikagĩe na guoya na mutikaigue kũmaka. Twĩna bũrũri mũrathime nĩ Ngai na bũrũri ũyũ nginya economy nĩ kwagĩra nĩ gũcoka kũrĩa yagĩrĩire. Ona mathirĩ ma mũraigua twĩnamo no megũthira na nĩ tũkuma mũkuru-inĩ ũyũ. Peter ũtukũ mũgima ndarĩ kĩndũ anyitĩte no erire Jesu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Jesu we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ niĩ nĩ ngũgwathĩkĩra na wona ndagwathĩkĩra nĩ njũĩ nĩ nguona Ngai. Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu etanire tondũ thamaki ciĩtagwo breakthrough. Breakthrough itarĩ yonekana thamaki itarĩ cionekana na tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte rĩ tuonaga hinya wa Ngai atĩa na njĩra ya mahoya. Tuĩka mũndũ wa mahoya. Watuĩka mũndũ wa mahoya hinya wa Ngai nĩ ũkũwona. Nehemia arĩ mũndũ wa mahoya nĩ arĩ mũndũ wa gwĩta Ngai. Daudi nĩ etaga Ngai na andũ acio nĩ macerire na hinya wa Ngai ũrĩa wa ma ti hinya ũrĩa fake. Hinya ũrĩa wa Ngai wa ma wonekaga rĩrĩa twaturia ndu. Rĩrĩa twaturia ndu twarĩrĩra Ngai witũ mahoya matuĩka lifestyle. Atĩ no tũhoya rũcinĩ thaa mũgwanja twĩna time ya kũhoya tũkahoyaga kaingĩ tũkamwĩtaga. Ona rĩrĩa tũtaraigua tũtekwenda kũhoya tũkahoya Mwathani nake Ngai nĩ okaga na akarehe hinya wake. Rũndũ ũngĩ nĩ gwathĩka. Peter agĩathĩka rĩrĩa twatuĩka agwathĩkĩra Ngai hinya wa Ngai nĩ ũkaga na njĩra nene mũno mũno mũno. Ndathire kũhoera mũndũ ũngĩ ũtonaga aikara kũrĩa Kĩrigiti ngwenda kũmũgweta tondũ twĩka meme-inĩ ndonaga mũndũ ũcio akĩnjĩra rĩu bishop rĩ niĩ nĩ ngwenda mũthenya ũmwe ngona nĩ ndamũmbire mikono ngĩmwĩra we nĩ ũkuona no ndamũhoire no ndonire no ndamwĩrire kiugo kĩmwe ndakwĩra oma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo we nĩ ũkona mũthenya wa mĩthenya. Arĩ mũthuri mũthenya ũmwe agĩkama ũguo agĩkama ng'ombe aiguire maitho magamba thutha wa gũikaikara piũ akĩigua maitho magamba makĩhingũka nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ onaga tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya wake na Ngai witũ ndarĩ ũndũ aremagwo. Mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ onokorwo no ũriganĩirwo nĩ maũndũ mothe hinya wa Ngai ndũcenjagia. Hinya wa Ngai wĩ kũndũ guothe ũĩ maũndũ mothe marĩa ũragera na hinya wa Ngai ndũrĩ kũndũ ũtarĩ. Na koguo through mahoya nĩ tũkorwo na hinya wa Ngai Paul. Koguo nĩ tondũ wa mathaa gwenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ ngũhoya hamwe nake na hinya wa Ngai nĩ ũkũmũcerera na njĩra nene mũno mũno mũno. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho rĩtwa rĩaku nĩ Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ ndakomiti mũthikĩrĩria Mwathani wa kameme kayũ ka mũingĩ ũrĩa wĩ mũciĩ ũrĩa wĩ thibitarĩ arĩa othe me kũrĩa guothe marĩ Ngai wa na arĩa matarĩ bũrũri ũyũ hinya waku ũmacerere o God. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩramarĩria ũguo wacereire Peter Mwathani ũtũcerere tondũ we wĩ Ngai. Macerere mĩciĩ Mwathani macerere biacara-inĩ o God. Ciana iria iratũma aciari marĩre o God macerere na njĩra nene nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen and amen. Asante sana Bishop Dominion. Kiugo kĩega mũno hinya wa Ngai. Na watwĩra ũhoro wa mahoya na gwathĩka tondũ Peter nĩ mũndũ mũhoi na akobetie Jesu. Jesu arĩ mũndũ mũhoi na koguo Peter nĩkĩo ũronire andĩkire nginya mabuku tondũ nĩ atuĩkire mũndũ mũhoi Peter mũno. Aikara na Jesu andũ arĩa tũikaraga nao tũhanaga nao. Waikara na mũndũ mũhoi nĩ ũgũkorwo wĩ mũhoi. Ũngĩikara na mũndũ wendete Ngai na wendete ũthingu ũgũikara ũguo. Asante sana Bishop. Kĩo nĩ kiugo kĩega onokorwo mathaa makundera kidogo hĩndĩ ĩyo ngĩgwĩciria nĩtũgatĩtĩrithia tatwerethere kanitha wa Great Army Church. Kanitha wa Great Army wĩ kũrĩa Gĩthũrai 45 handũ hetagwo Mũmbi. Wakinya Mũmbi ũikũrũke twĩ thutha wa thibitarĩ ĩtagwo Modern Hospital. Mũmbi Gĩthũrai 45 Gĩthũrai 45
wakinya hau stage he tukutuku na he tumatatu twe hau turehagio kibao oya ngari hau uke hau hetagwo Mũmbi. Wakinya Mũmbi stage nĩ ũkuona kibao kĩandĩkĩtwo Great Army Church na twĩ thutha wa thibitarĩ ĩtagwo Modern Hospital. Hau nĩho tũrĩ na gĩthomo gitũ tũkoragwo kũu, na mũthenya wa Thursday niĩ ndindaga kũu kanitha-inĩ. Mũndũ wothe ũrenda kuona bishop okaga mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 mũndũ wothe kũrĩa guothe ũrĩ, kũrĩa guothe ũthomaga. Niĩ ndĩinirwo nĩ mabishop maingĩ mũno, gũtirĩ mũbishop wa kanitha, ndĩ mũbishop wa Kenya. Gũtirĩ appointment. Come on Thursday na ũhũrĩre namba yakwa. Ũrĩa ũngĩenda namba yakwa nĩ 0721 699 880 0721 699 880. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ nguoya namba ĩyo na nĩtũkũhoya hamwe nawe, nĩtũkwaria hamwe nawe, na ndũkae gũkua ngoro. Gĩa na hinya, tondũ hinya wa Ngai no ũkũrute kũndũ kũnene mũno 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 mũno. Amen. No ũtware kũndũ kũnene mũno mũno. Amen. Na thank you Paul mũno mũno mũno. Asante sana. Na kahinda kega mũno na nĩ ndarathimwo. Ndũkĩgeithie ndũrĩte nĩgetha mũcigo ngeithie my wife nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria na boys ciakwa, na ngeithie athikĩrĩria othe Great Army churches kũrĩa guothe marĩ. Nĩ ngũmerĩte nĩ ngũka gũkũ, nothe ndĩona nĩ maranyandĩkĩra, angĩ makĩnyandĩkagĩra haha, mothe me tuned me mutandao-inĩ. Asante sana. Mendete kameme ka mũingĩ. Asante sana, ntwakĩra mũno nĩ gũkũnyita ũgeni na ũgetĩkĩra gũka na hĩndĩ ĩngĩ twagwĩta na Joeli wa drive wa Dwight na nĩ kũrehetwo Bahati Joeli tukire nake na Bahati haha tukire nake na Wairimũ Fresha no mathikĩrĩirie kũrĩa na Njera, othe nĩ mathikĩrĩirie. Njera nĩ mũini, othe tũthomaga nao. Asante sana. Ngai amarathime mũno. Asante sana. Nacoka kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45 ũtũgeithanĩrie mũno na nĩ twakena. Na niĩ ndakena mũno. Ngai amarathime mũno na theremie Kameme Kayuka Mũingĩ. Amen. Thank you. Gwa Kameme Kayuka Mũingĩ cihandĩte wega thaa 5. Kĩũru nĩkĩ wakuwa mabuku maingĩ ũũ? Katarĩ homework. Woi maĩ. Tamaka maya nĩ mabuku ma homework ya Gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya woi mathaa nĩ mathira, rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigũthekerera tondũ onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Tene-rĩ, kũmark na kũheana homework-rĩ warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga. Ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩ ũkaingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework, na makĩria ma ũguo thukuru ũkaheo tablet na software, ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩ ndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũteithagie, na ti-itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10 ta skiza yaku hihinya *860 *375#.
hinya munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya munene thakame-inĩ ya Jesu
Ngai ũhana ta wega amũkĩra ngumo na ũgocũtha matwatha makigana nĩ wega Ngai tondũ wa tha ciaku matwatha makigana ũgĩcerera andũ arĩa angĩ Baba ndũgatũhĩtũke kuna Mungu aliye kama wewe Jehova kigongona kĩa matumbĩ Ngai Jesus God. Ngai
kĩrathimo Ũrĩa ũrĩkawa Jesũ
githe tinyo atatu marutire wĩra ũyũ hapo sasa githe tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko werutire nĩguo ũkwĩre ndĩtwarĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githe tiwe Ngai githe tiwe Jesũ githe tiwe Roho githe tinyo atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Mwathani we niwe muruti wa wĩra ũyũ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũigana nĩ wega nĩ ũndũ wa kũigana ngoro citũ na gũcirathima nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya nĩ ũtũhete kĩrĩgĩrĩro ũgatũhe muoyo ũgatũrathima na irathimo mwanya mwanya nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega nawe tũkauga we nĩwe mũruti wa wĩra ũyũ nĩwe tũrathimĩte ũgatũrathimĩra ciana ũgatũrathimĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgatũhe irio ũkamenyerera mũndũ oro wothe ũgatũhonia mĩrimũ ũgatũninĩra mathĩna ũkahonokia ngoro citũ we nĩwe mũruti wa wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtiagĩte maũndũ Mwathani wĩkĩte marĩa tũngĩtũma tũkũgoce ũtũrathimĩte ũgatũiguĩrĩra tha ũgatũhe mũthamaki ciragia mweri wenana mwaka wa 2023 atĩ tũgakorwo kuo tũkĩrĩha rĩtwa rĩaku Mwathani aingĩ ao meciraga tũtigakorwo kuo mũbango wa caitani warĩa tũnine na tũhuke na tũthire no mũbango waku Mwathani nĩ mwega tondũ ona ũmũthĩ twĩ kuo tũkiuga wĩ mwega oguo no gũgatũkinyia matu-inĩ oguo noguo tũgatũria kĩrĩgĩrĩro okinya ndeka ya mũico nĩ twagũcokeria ngatho twagũtĩa na Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na keca itũ na tũgĩkũgoca ona tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ ndahoya gũkorwo ho gwaku ngĩtũrathime ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ohora arĩa mohetwo na Ngai witũ nĩ tũgũkena arĩa marĩ mathĩna-inĩ arĩa marĩ gĩtanda-inĩ ndahoya ũhonio wao rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ angĩ makomete makeremwo angĩ matirahota kwĩgarũra no atĩrĩrĩ kiugo gĩaku kĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti nĩkĩo ndaria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩgetha kĩrute wĩra angĩ Mwathani nĩ matete kĩrĩgĩrĩro angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao angĩ mena maithori angĩ magatigwo nĩ aciari ao angĩ magatigwo nĩ andũ marendete mũno angĩ mena maithori maingĩ no we mũgirania wa maithori ndagũthaitha ũmagiria maithori no mahe kĩrĩgĩrĩro rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kwĩna andũ mena mabataro matiganĩte no ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ũtukũ wa kuohorwo nĩ ũtukũ wa kwĩgĩra hinya nĩ ũtukũ wa kĩrathimo nĩ ũtukũ wa kũninĩrwo mathĩna mothe na nĩ ũtukũ wa kũhonokio rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen. Thank you. Paulo nĩ ndacokeria Ngai ngatho na no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ o hĩndĩ ĩngĩ ona tũgĩ thĩinĩ wa mũndũ-inĩ ũcio wa mahoya ona tũkĩgathaga Ngai ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ no nyende kũithia mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ na ndĩmũre marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ngĩhunjagia kũrĩa Gĩthũrai 45 kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church na ũkoragwo harĩ hakuhĩ na Footbridge kana ndaraca ĩrĩa ĩ harĩa ya reri hau niho kanitha witũ rĩ ũngĩũka mũthenya oro wothe mĩrango ĩkoragwo ĩ mĩhingũre no ũke no tũcerere mũthenya ũmwe na Ngai nĩ gũtũrathima na Paulo no nyende kũririkania mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ Yes. atĩ twĩna call call nĩ Mwĩto. nĩ mwĩto na mwĩto ũyũ rĩ mwĩto ũyũ nĩ mwĩto mũnene mũno na ndĩratangathĩra andũ mwĩto ũyũ mũndũ aingĩre thĩinĩ waguo na mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩka mawĩra mothe marĩa Mwathani atũhete nĩ mwĩto tũkoretwo twĩnaguo mwĩto wa gũthiĩ gũteithia atumia a ndigwa mwĩto wa gũthiĩ gũteithia athĩni mwĩto wa gũthiĩ gũteithia ciana cia street mwĩto wa gũthiĩ gũteithia andũ arĩa akũrũ na kũmahe irio na kũmahe nguo na wĩra ũcio wothe nĩ tũrutĩte Yes. na kũrĩ na mission ĩngĩ tũraharĩrĩria
thini wa August ino na ndiramenya mwathani guturathima na tugakorwo twina mwito ningi wa kuhoera bũrũri witũ wa Kenya na umuthi twatinda mahoya ma kuhoera bũrũri na ngacokeria ngatho tondu bũrũri witũ wa Kenya Ngai nĩ ararehe revival na twĩtĩkĩtie kwĩna ũndũ mwathani areka na bũrũri ũyũ ongo kwĩ kũndũ kũrathime nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mũthikĩria wa Kameme tiga kuona ta wĩ mũmene mũno nĩ gũcerwo gũkũ nĩ kwega gũkũ kũrĩ irio gũkũ kũrĩ andũ ega gũkũ kwĩ indo njega muno gũkũ Ngai atũigire tondu gũtuĩkaga Kenya nĩyo ũtheri wa Africa Kenya na turenda ũrathime muno na nĩramenya hĩndĩ ĩrĩa mwathani orĩte kũrĩa mena aciari ake mũnini Jesu gekana nĩramenya nĩ mokĩte kinya kũndũ gũgwĩtwo Egypt na magoka piũ marĩ hakuhĩ gũka na gũkũ Ethiopia na gũkũ mokĩte Kenya marĩ hakuhĩ tiga maigure Herode nĩ akua magicoka na kũrĩa nĩ marĩ hakuhĩ gũkinya gũkũ ũyũ bũrũri witũ nĩ mũrathime na by the way mandĩko nĩ mawarĩtie mũno Bible-inĩ atĩ bũrũri ũrĩa wĩ kĩanda wa Kushi nĩ Ethiopia rĩu bũrũri ũyũ nĩ bũrũri mũrathime anĩkĩo tũrahoya Ngai nĩgetha acokie riri wa bũrũri ũyũ witũ arehe revival arehe ũhoro mwega nĩgetha tuone kĩrathimo na rĩu tũgakorwo twĩna call ĩngĩ Ngai aretanire ya gwaka kĩgongona no ngĩthoma thĩinĩ wa Hagai 1:8 no ũkĩigue ndeto ĩyo rĩu koro ĩno ya gwaka kĩgongona o mũndũ wothe torĩa Gideon erirwo akĩre Ngai kĩgongona rĩu koro ĩno ĩkuo na nĩgetha mũndũ wothe aigue nĩ ekũingĩra hau andũ angĩ matirĩ mahota gwaka kĩgongona no rĩu hĩndĩ nĩ nginyu nĩgetha mũndũ ake kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ mwaragĩrĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na rĩu koro ĩyo rĩ tũgakorwo na fundraising mweri 15 mweri ũrĩa wa October mweri 15 mweri wa 10 nĩguo fundraising ĩgakorwo kuo no rĩu tũkera mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkwenda kwĩngĩra thĩinĩ wa koro ĩno na koro ĩno rĩ bado mũndũ nĩ erwo atĩrĩrĩ nĩ ya kũgaya benefits kana umithio kana kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na mũndũ gwakĩra Ngai kĩgongona rĩu irathimo icio ciothe ciumanagĩra na mũndũ kana benefits iria ikoragwo kuo thĩinĩ wa mũndũ aka kĩgongona nĩcio tũrera mũndũ ĩyo nĩ call gwaka na benefits nĩguo rĩu mũndũ areka ũguo nĩgetha akahota gũkorwo na kĩndũ kĩega mũthenya ũcio wa mweri 15 rĩ kana mũndũ akeharĩria nĩgetha mweri 15 ũgakorwo na kĩndũ kĩega na ngera mũndũ aĩkorwo no wone mũthanga aĩkorwo no wone mahiga aĩkorwo no wone kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe kana nĩ cuma kana thimiti by the way ndũkorwo na mbeca nyingĩ to thimiti ũkorwo na ciringi 620 rĩu mũndũ agĩkorwo na thimiti ciake 10 kana thimiti ciake 20 kana lori ya mũthanga kana ya kagoto rĩu ihinda nĩ rĩkinyu rĩa gwakĩra Ngai kĩgongona tũgwaka kĩgongona kũrĩa kĩa Hope of Life Family Church Gĩthurai 45 mweri 15 October rĩu mũndũ ũngĩenda nĩgetha kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kana kũnyitanĩra thĩinĩ wa koro ĩno tũgaka kĩgongona rĩ mũndũ aranyandĩkĩra message yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake no kandĩka hau mbere gwaka kĩgongona na amount kana mbeca iria ũngĩenda gũ pledge cia gũkaheana mũthenya ũcio wa mweri 15 October na no ũrutage kahora ona kwĩ mũndũ ũranjĩrĩria o wiki na rĩtũma ciringi 500 kiu nĩ kĩrathimo ũngĩranjĩra o wiki rĩtũmaga 1000 kiu nĩ kĩrathimo mũndũ ũngĩenda nake ũkarehe ciothe ci hamwe Ngai aromũrathima na mũndũ angĩenda gũ pledge na mbeno nĩyo ngũmũhe mũndũ andĩke handũ nĩgetha ũnyandĩkĩre nayo kĩrĩa ũngĩenda kũheana na Ngai nĩ gũkũrathima na mbeno nĩ ĩno 0721 116 111 no njokere rĩngĩ Paũlũ na mbeo nĩ ĩno 0721 116 111 0721 11 6644 nĩ ĩrĩa ĩngĩ ũngĩhota kũhũthĩra ĩtiguo na Ngai nĩgũtũrathima amen koguo na namba ĩyo ĩngĩ nĩ hũthũ mũno 0721 11 6111 ĩyo namba no ũtũme nayo ĩyo no wateng'eria okay namba ĩyo no atũme nayo mbeca nĩyo tũrahũthĩra na M-Pesa by the way na nĩyo tũrahũthĩra kũ pledge mũndũ angĩenda tũmuongerere thĩinĩ wa ngurubu cia WhatsApp cia gwakĩra Ngai kĩgongona ũndũ nĩ ũhoro wa bata mũno nĩgetha ona Ngai atũkũre mathĩna-inĩ marĩa rĩngĩ mũndũ atũraga namo thĩinĩ wa namba ĩyo nĩ ũkũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa message ya kawaida kana WhatsApp na ũngĩenda kuongererwo thĩinĩ wa ngurubu citu cia WhatsApp ndũmĩra rĩtwa rĩaku na Ngai nĩgũkũrathima na pledge yaku mĩandĩke hau andĩka 5,000 kana 10,000 kana 50,000 Ngai nĩgũkũrathima kana 1,000 kana 200 Ngai nĩgũkũrathima na namba ĩyo nĩ ĩno 0721
11 6111 0721 11 6111 kabisa riu tũngĩingĩra ũhoro-inĩ wa mwathani nĩ mwega na nĩ ngwĩrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Mugo chairman wa kanitha wa AIC kũrĩa Heni anjĩra ngwaithie mũno ndageithĩka mũno Mr. Mugo na njĩra kũrĩa heho rĩ no nyingĩ mũndũ araikara atarĩ na mũrĩngĩti kũu rĩ kũu ngetĩkania nao na he mũtumia ũngĩ wa goro mũno anjĩra ngũgeithie nena birthday Monday na akoragwo rĩ shabiki mũno wa kĩgoco gĩa Kameme etagwo Mama County wa kũrĩa Ruasco ya kũrĩa Ruiru kũrĩa kwa maĩ ni kũrĩa kwa maĩ rĩu Monday ti keki tũrakenda akĩgũra nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ tũkĩrĩa keki ĩyo ni tũkĩrĩaga kĩrĩa agĩkorwo harĩrĩirie tondũ nĩ horo wa kĩrathimo so na andũ angĩ aingĩ mũno na ndingĩrikana nĩ mũthuri ũngĩ nake Mũmathai ũthikagĩrĩria kĩgoco gĩa Kameme wĩ kũrĩa Narok etagwo David na nĩiguaga Gĩkũyũ aranjĩrire agĩkorwo no wĩtĩkĩre ũthiĩ ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Paũlũ ndageithĩka mũno na Mũthoni ũmangeithĩrie mũno nĩ tondũ mere nĩ ndĩ haha ngĩthikĩrĩirie kĩgoco gĩa Kameme kau ka mũingĩ koguo andũ acio othe na he andũ matũthikagĩrĩria kũrĩa Mũthoni kũrĩa nĩ Kakamega Bungoma na Kakamega matiheraga mĩtambo-inĩ Bungoma na Kakamega na andũ matũthikagĩrĩria kũrĩa mwena wa Malindi ta he mũjeci wĩ hau ndiaririkana rĩtwa rĩake ikaraga mĩtambo-inĩ Ngai amarathime na itharĩ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria mũno ndona message kũrĩa Embu na Mũtũndũri Kagwĩro Nyenjes na Nembure Ngai amarathime amen so ngwĩciria acio angĩ nĩ tũkũmatambũra angĩkorwo tũkuona mathaa tũkĩrĩkĩrĩria tondũ aingĩ mũno manyandĩkire message ngwĩciria andũ nĩ makenagio nĩ kĩgoco gĩkĩ mũno Ngai aromarathima na arĩa othe matuire matua magũkoragwo Friday ciothe me Kameme-inĩ kayũ ka mũingĩ mathikĩrĩrie kĩgoco Ngai aromarathima na meke wega rĩu Barũ twikũrĩa mahinda ũmũthĩ tũkũrogime ũhoro wa iheo kidogo rĩu tũrore ũhoro wa mũthuri wĩ haha na mũthuri nĩ akenetie ngoro yakwa mũno na no amĩmakĩtie na mũthuri ũyũ rĩ etagwo Gideon yes niwe Gideon ena rũgano rũthaka mũno ano nyende mũndũ wothe mũthikĩrĩria na mũndũ wothe wendete maandĩko na mũndũ wothe wendete mwathani na mũndũ wothe wendete kĩo kĩa Ngai athikĩrĩria ndeto ĩno tondũ mahinda maya rĩ Ngai nĩ aricaga kana nĩ okagĩria judges nĩ okagĩria andũ ake kana ndungata ciake nĩgetha ihote kũrũĩrĩra Isiraeli nĩ tondũ mahinda maya rĩ nĩ mahinda marĩa mbara yakorirwo yathira Joshua amba gũkĩhurũka rĩu naguo andũ arĩa megwĩtwo Israelites makĩambĩrĩria ningĩ rĩu kwĩhĩria Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter number 2 ya Judges no ũigue ũrĩa andũ maambĩrĩrie kwĩhĩria Ngai makĩmũremera makĩambia gũcaria mĩhianano rĩu nake Ngai akarakara akamarekereria gwĩthũ makahũrwo magatindĩkwo mũno makahotwo makambia kũrĩrĩra Ngai ningĩ na rĩu kĩrĩa gĩkunganagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ Ngai ndamatigaga Ngai ndamatigaga ona maremete ũũ Ngai ndamatigaga Paũlũ haha nĩho nyonaga ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai Ngai nĩoĩ mũndũ nĩ mũũru no Ngai akamũthaĩrĩra atĩ mũndũ nĩ okaga mwĩhia maitho-inĩ ma Ngai akamũrekera Ngai akamũiguĩra tha akamũrekera mehia make andũ aya rĩ thutha wa kũhotanĩrwo mbara ciothe nĩ Ngai nĩũramenya thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa twathomaga Exodus magĩũka ũguo makĩambĩrĩria ningĩ kũrũa mbara matongoretio nĩ Joshua makĩrũa mbara ciothe na makĩgwatĩra bũrũri warĩ mwega mũno rĩu ningĩ magĩkinya handũ hangĩ handũ rĩu matungatĩre Ngai na ngoro ciao rĩ makĩambĩrĩria ningĩ kwagana makĩambia rĩu kũhoya ngai ingĩ cia mĩhianano ngai akĩmarekereria ningĩ amarekereria akamaiguĩra tha akamacokereria nĩ ũndũ wa tha ciake ko tũrona ũhoro wa ngai ũcio ũrĩa wĩ mwega no ũhoro wa wĩhokeku wa ngai ũrĩa wĩ mwega ndĩroragia andũ agitũ kanitha atĩrĩrĩ ũngĩkorwo handũ nĩ waruga irio wega mũno
watwarĩra mũndũ mũrwaru wamuhe gĩcigo kĩa mbere gĩa kerĩ akĩmeragia gĩa gatatũ rĩ agagũikanĩria irio icio agakũhũra nacio maitho ugacoka ũgathiĩ ũgethamba wega tondũ ka understand mũrwaru na nĩ akũgũtha no kauga nĩ wega mũrwaru nĩ agũtha no nĩ ngũmũrekera tondũ nĩ mũndũ mũrwaru okay acoke wona aikara thĩ nĩgetha ũrĩa ciaku rĩ agoka agagũitĩra ona icio ciaku ndoria atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra kũrekera mũndũ ũcio agwĩkĩte ũguo wothe nĩ ũramũteithia no wamũteithia agacoka agagwĩka ũru no ũngĩtĩkĩra kũrekera mũndũ ta ũcio ũhe mũndũ gwa gũkoma no rũcinĩ agĩthiĩ nĩgetha akĩinũke kwao rĩ kana nĩgetha athiĩ kawĩra acoke hwainĩ rĩ agagũkua jaketi na agagũkua mũbuto na agagũkua iratũ ciaku engĩti-inĩ rĩ ũkamũria mũndũ wakĩngwĩre iguo ciakwa na macuka morĩrĩ nĩ akuire ona mũkondoro nĩ agũkuĩte aũrekia ngĩti-inĩ waritũha ũkamũria mũndũ wakĩngwĩrĩre ciakwa akwĩra sorry mũno nyita ũkamũria ndũngĩcokia harĩa kũrutĩte pole sana tondũ na ihenya rĩnyita nĩ ngũka twaria hwainĩ acoke mũndũ ũcio mũcokie gwaku no nĩ haritũ no Ngai wĩhokeku wake nĩkĩo etagwo mwĩhokeku kinya tene na tene na nĩ mũthingu kinya tene na tha ciake itũraga ciarũhaga oro rũcinĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiguĩra tha gũcokie gwake wĩkĩte ũguo kana mũndũ mũhe gwa gũkoma rũciũ kĩroko agĩthiĩ atiga ruta mũrango na athiĩ naguo kĩrĩa gĩgũkĩria nĩ heho acoke hwainĩ ũmũhe agũkoma agera borithi we Paulo ũngĩka atĩa agera borithi agera borithi one mũrata waku tondũ nĩ mũndũ mũtũrĩku nĩ mũndũ mũthũkanu mũno ũyũ no nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai tũkeheria Ngai tũgacoka gwake Mwathani atũiguĩre tha rĩu andũ aya nĩ mehagia magacoka Ngai akamacokereria nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake ũguo nĩguo mũthikĩrĩria Ngai witũ ahana nĩkĩo njĩraga mũndũ atĩrĩ tiga gũikara kũraihu na Ngai gũtirĩ ũngĩ ũngĩkũiguĩra tha ta ũrĩa Ngai aiguanagĩra tha gũtirĩ ũngĩ ũngĩkwenda ta ũrĩa Ngai akwendete baby ugaga atĩ ona tũtiamũcaragia agĩtũcaria ona tũtiamwendete agĩtwenda ũcio nĩ Ngai mwega rĩu tũgũthoma ũhoro ũyũ wa Gideon na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtũrathima na tũgũthoma rĩrĩ Paulo thĩinĩ wa Atirĩrĩ bũrũri chapter number 6 mũhari wa 11 Atirĩrĩ bũrũri number 6 kwambĩrĩria 11 ĩkauga atĩrĩrĩ nake mũraika wa Jehova agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi o kũu Ofira na hĩndĩ ĩno Paulo nĩgetha mũthikĩrĩria tũtwarane nake rĩ hĩndĩ ĩno rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Amidiani makorirwo matindĩkĩte mũno Isiraeli makĩmatindĩka mũno makĩmahũra mũno makĩmatindĩka nĩ ũndũ wa waganu wao no raririkana Amidiani nĩ andũ arĩa maninĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Musa na kũrĩa mbere na Joshua makĩmanina mũno no arĩa matigarire makĩambia gwĩthegea o hanini arĩa matigarire kũu makĩambia gwĩthegea pole makĩambia kũingĩha makĩambia kũmahũra rĩu hĩndĩ ya mamatindĩkire mũno rĩ Ngai akĩambĩrĩria rĩu gũcaria andũ Judges akĩambia gũkĩria andũ ũmwe akua agacokio ũrĩa ũngĩ rĩu mahinda maya nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gideon arathi kwarahũrwo nĩ Ngai agĩka atĩa na mweneguo arĩ Joashu Mũbiezeri na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũrũwe Gideon arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa ndibei akĩhũrĩra ngano hau thĩinĩ amĩhithe ndĩkonwo nĩ Amidiani arĩ mũndũ active na rĩu arahitha ngano ndĩkae kuonwo nĩ Amidiani tondũ nĩ mamatindĩkĩte mũno nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ Jehova e hamwe nawe mũraika wa Ngai nĩ oka amwĩra we mwanake ũrahitha ngano na ũrahitha Amidiani Jehova e hamwe nawe we njamba ĩno ĩrĩ hinya kwanja mwaramwĩra atĩrĩrĩ njamba ĩ hinya ũguo nĩguo Ngai areta Gideon
nake Gideon akimwira u na muthikirie kwanja kururire hau we njamba ĩno ĩrĩ hinya nũ ũramwĩta Nĩ nĩ mũraika. Ngai ũramwĩta na mũraika aratuonia process ya Ngai ũguo nĩ Ngai ũreta Gideon Nĩguo. njamba ĩ hinya nake Gideon akimwira u atiriri mwathi wakwa rĩu rĩ kwanja Gideon arora mũraika ũcio ĩ amũrora mwĩra atĩrĩrĩ nongera mũndũ akwambĩria atĩrĩrĩ ũmenya nĩ reasons nĩ kũ negotiate arenda mwarie ti ũtiro ũkĩmwĩta njamba ĩ hinya arenda mwaranĩrie rĩu arenda mũikare thĩ tondũ history ĩrĩa nayo mathĩna marĩa anagerera ti ũtiro ũkĩmwĩta njamba ĩ hinya arenda gũkũhe rũgano rwake kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kana kuma rĩrĩa aciarirwo akũhe rũgano rwake arenda wambe ũhorere nima nĩ ũramwĩta njamba namba ũikare thĩ ngũhe ndeto ciakwa ti ũtiro ũkĩnjĩta njamba reke ngũhe ndeto na ndeto ci haha nĩ atĩ ndaciarirwo kũndũ gwĩ thĩna mũno ti ũtinde ũkĩnyĩta njamba niĩ nĩ ndĩũĩ hena maũndũ itarĩ ndahota gwĩka na nĩkĩo ndĩraragĩria andũ hĩndĩ ĩngĩ ndameria atĩrĩrĩ let yesterday die reke ira rĩaku rĩkue tondũ ira rĩaku rĩtakua mũthenya ũngĩ ndũgũciarwo yes no nginya wĩtĩkĩre ira rĩaku rĩkue tondũ rĩrĩ Ngai agĩũka gũkũrathima ndoragia ira rĩaku kana akũrathime Ngai ndoragia history yaku nĩgetha akũrathime Ngai ndoragia ũtũraga atĩa Ngai ndoragia nĩ maũndũ maigana ũremetwo nĩ gwĩka nĩũĩ kĩndũ kĩrĩa Paulo andũ mekĩte nĩ kwambia karũgano kũburemu ira rĩao kũburemu aciari ao na Ngai arenda wambĩrĩrie harĩa wambĩrĩirie harĩa wambĩrĩirie na Ngai tathikĩrĩria mũthikĩria wa Kameme no ũkorwo ira ũrarĩ mũrwaru mũno na nĩ ũreremetwo na ndũrahotaga gũkĩra no Ngai wa igũrũ agũteithie rũciũ nĩ Satani nĩ kũkĩa kũrakĩa Ngai agũteithie kũgĩa na process ya kũhona rũciũ kwĩna mathaa 12 Ngai akũhonie ũgĩũkĩra Sunday ũgĩthiĩ kanitha ũthiĩ wĩna testimony atĩ rĩu Ngai nĩ ahonetie ndĩratũraga na mũrimũ ndĩratũraga mũgongo wakwa wĩna thĩna no rĩu ũmũthĩ ndĩ mũrũngarũ amen hallelujah amen no ũkorwo ira gwaku kũratukire wĩna ruo rũingĩ mũno ũtarĩ na gwa gũikara no rũciũ mathaa macio 12 nĩ maiganĩte Ngai akũrutĩra wĩra mũnene mũno nĩ maiganĩte Ngai akũrutĩra wĩra ũkorwo wĩna gwaku ĩtondũ Ngai nĩ wagũteithie tu ũcemanie na kinyua wa maono ahutie kinyua wa maono tondũ nĩ mũraihu akũrore wĩ haraihu auge mũtumia ũyũ ũka nĩ gũkũhe kĩa kĩmwe nĩgetha wake kũrabatarania tu mũthenya ũmwe mũtũrĩre waku ũcenjie amen tiga gũtinda ũgĩtwĩra ruo rwaku tiga kwadivatize ruo rwaku ũrũkĩrĩte kũndũ guothe nginya posters cigekĩrwo nĩ ũrĩa wĩna ruo ruo rwaku gũtirĩ mũndũ tarũĩ ona ũrwĩkĩrĩte adverts wekera posters flyers ciekuo nyingĩ mũno ũrĩa we wĩna ruo gũtirĩ mũndũ taramenya wĩna ruo gũtirĩ mũndũ taramenya ruo rũrĩa wanagerera ruo rwaku tũraruona gũkĩra Ngai ũrĩa tũramuona ũrĩa mũtũrĩre waku nĩrwanĩrĩire ruo rwaku rwĩkĩrĩte volume number 6 tũraroigua gũkĩra rwĩmbo rwa Goci rwĩ number 2 ũmũthĩ kĩrĩkia kĩngĩ kĩhunjio ruo rwaku nĩ tũkũreduce volume nayo volume ya Goci na kũnenehia Ngai tũmĩongerere mũthikĩria andũ naigua gĩkĩ tũrenda atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩega atĩ volume ĩyo yaku ya ruo rwaku ĩyo ũnenehetie ũguo rĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga gwaku nĩ kũrĩ thĩna gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga gwaku nĩ kũ na reke ngwĩre Paulo Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre wa mũndũ he mũtumia ũmwe aranjĩria atĩrĩrĩ Bishop ndĩra ũcere gwakwa na aranjĩria namba yaku ndang'ang'ana mũno kũmĩona tondũ wahoyagĩra mwaka wa kĩ 209 nĩguo wahoyagĩra ndatũraga ngũhũragĩra thimũ tũhoe nginya ndakũhũragĩra ũkamenya na rĩtwa rĩakwa
nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo no rĩu ũmũthĩ rĩ nyũmba yakwa harĩa njakĩte rĩ andũ maugaga stage ya kũrĩa kwa ngoroba na gũkũ Mũrang'a harĩa he ngoroba ũnjige hau kwa mũtumia ũcio na ti moko make makire Ngai amũteithirie kĩrathimo mwana wake mwana wake akiona wĩra mwega akĩakĩra mami wao nyũmba ũguo nĩ kuga rũgano rwaku na history yaku no ĩcenjie na mũthenya ũmwe na to nginya we atĩ ũhũthĩke Ngai no ahũthĩre mwana waku nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie amen rĩu Gideon nĩarera Mũrĩka atĩrĩrĩ horera rĩu tirokĩnjĩta njamba ĩ hinya horera ngũhunjĩrie oro naniĩ nake Gideon akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ mwathi wakwa Jehova angĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩ agĩkorwo Ngai ũyũ ũranjĩra ũhoro wake no kanjĩta njamba ĩ hinya Ngai ũcio agĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe magĩtũkore matũkore nĩ kwĩ mũndũ wĩũragia ũguo hĩndĩ ĩyo we erwo nĩ mũrathime akoria atĩrĩrĩ we raja ndĩ mũrathime niĩ ndarogirwo tene maũndũ makwa mahangĩcanire na ngĩmenyera atĩrĩra Ngai nĩakũhingũrĩra njĩra mũndũ ũrĩa wandogirie akĩrĩ kamũndũ koru biũ niĩ ndarogirwo tene waje atĩ Ngai nĩagũthondeka njĩra kwanja he kiugo maigaga atĩ nĩarĩhĩtwo wega ona mũndũ ũcio wandogete rĩ ndakĩrĩhĩtwo wega niĩ ndĩrona Delila nĩgetha anine Samson ndirathoma hau by the way no Delila nĩgetha anine Samson ndĩraigua arĩhĩtwo 100,000 mĩaka ĩyo arĩ mũrĩhe wega ũcio arĩ mũrĩhe wega atĩrĩrĩ Ngai atĩ njamba ĩ hinya nĩguo ũranjĩta maũndũ marĩa ndĩ namo agĩkorwo Ngai hamwe na ithuĩ rĩ maũndũ maya matũkorete nĩkĩ hingĩirwo nyũmba nĩkĩ agĩkorwo Ngai nĩanyendete agĩkorwo Ngai nĩanjĩciragia rĩ ũyũ mũthuri wakwa aregete gũcenjia nĩkĩ agĩkorwo Ngai nĩanjĩciragia rĩ maũndũ maya ndĩ namo ma mĩrimũ mũrimũ ũtarahonwo mũrimũ ũyũ ũkiuma wĩingĩraga ũngĩ ciana ciakwa itũraga na thĩna nĩkĩ kĩratũma Ngai anjĩte njamba ĩ hinya na maũndũ maya mothe ndĩ namo Mũrĩka akĩmwĩra atĩa akĩendelea nyingĩ kũmũũria atĩrĩrĩ ningĩ rĩ kaĩ mawĩra make marĩa makũgegania makĩrĩha agĩkorwo hapana ndĩrathire embassy ndĩraheo nĩaheo red card kaĩ mawĩra make rĩ makĩrĩha ndikamũthikĩrĩria nĩ rwakinya haha ũkoria mawĩra ma Ngai ũyũ rĩ kaĩ mekũ ndutĩte sadaka ngaruta taithi ngaruta mĩhothi ya kwĩyendera ngaruta mbegũ ngaruta indo ciothe ngathiĩ gũthambia kanitha ngaikarĩra gĩtĩ kĩa mũtungatĩri nĩ kwĩna andũ mehithaga mũtungatĩri tondũ nĩmaigua hena anointing hau gĩtĩ-inĩ magathiĩ magethigithithia hau matapu anointing okona mũndũ mũtungatĩri atarĩ kuo agathiĩ agethigithithia nĩ kũrũma maguta nĩgetha arũme maguta gũtirĩ atekĩte na maũndũ matiracenjia atĩ kaĩ mawĩra make marĩa makũgegania makĩrĩha marĩa maithe maitũ matwĩraga ũhoro wamo kĩhunjio kĩrĩa tũhunjagĩrio rĩ kĩha makiuga atĩrĩ githĩ Jehova ndatwambararĩtie githĩ Jehova ndatwambatirie agĩtũruta Misiri matindaga makiuga atĩ Jehova nĩatwambararirie tondũ nĩwe Gideon ndarĩ kuo no he kĩhunjio korire kĩa maithe mao Jehova atũrutire Egypt agakĩ kaĩ mawĩra macio make rĩ kaĩ meha kaĩ atangĩtwĩkĩra ũguo matukũ maitũ tũtige kũiguaga baba mũndũ wa time no rĩrĩ rĩu Jehova nĩatũtete rĩu rĩ rwĩmbo rũu gũtirĩ handũ rũra-apply rwa njamba ĩ hinya atĩ anga Ngai nĩatũrutire
Riu ni atutete. Riu ni atuteire ona cio wathirire tio tiro kinjita njamba ya inya reke tung'ang'anaga rĩrĩa rĩngĩ Paulo ukera mundu atiriri ati Ngai ni aroka gukuiguira tha na Ngai ni nakuruta kuma riri-ini umwe gutware uria ungi uga reke ni hacure uria hacuraga rĩrĩa rĩngĩ akwira horo ucio ri ndawĩigua noguo iga nĩ wega no rĩrĩ tigana niĩ ni nĩ njũkinya horo wa bariti maya kũhingũrwo maitho gũtirĩ ũndũ itaiguĩte no tigana niĩ atĩ anga kĩ mũtumia atũraga uraga thakame mĩaka 12 nĩ ahonire tigana ruo rwakwa niĩ nĩ kinya njũĩ kinya ndawa na mũmathai ũrĩa ũndehagĩra cia mĩtĩ maũndũ macio mangĩ ma kũhona tigana mo cia kũnyua na cia kũhaka yani mundu kinyite muico muthikari no igwa rugano ruru toko newe wi hau wina ihoto ngiri imwe urahunjiria Ngai urahunjiria muraika na niwe uragwita njamba ya hinya nawe wina kihunjio ni undu wa ki ni undu wa kurega ira riaku rikue tondu ira riaku rigikua utige kurora na kuu thutha tiga kurora nĩ nderikana Paulo tukiaria haha hĩndĩ ĩmwe ũhoro wa andũ arĩa maburĩmaga aciari ao makaburĩmu arata ao ũkaburĩmaga baba wanyu ũkarora ũkona tondũ kwĩ mũndũ thaa ici ũtathomire Paulo ndathomire na nĩ nderaga andũ atĩrĩrĩ ti ũtindanĩre kaũndũ kamwe ongo ndwathomire rĩ coka cukuru kana ũiganĩre maũndũ nĩ merĩ tio tiro kiuga yakwa ni mari na ng'ombe ni mangiendirie na thaisi wi sawa na thaisi ri tio tiro kinegena Ngai arenda uthondeke generation yaku tigana ya ciari yaku sure Ngai ndarenda riu tiro kiuga baba kuwa ngandekire ngukore okirira baba kuwa ndekire by the way nie kiria kimakagia ti maundu maria mathirite makagio ni maundu maria magoka niĩ ndina makine maũndũ marĩa kũrĩa ndatinda tondũ ndĩmoĩ kũrĩa itoĩ nĩ rũciũ tondũ maũndũ macio mangĩhĩtũkĩire nĩ maingĩ mũno Paulo kaĩ tũhonokete maũndũ maigana atĩa nĩ maingĩ ithuĩ tũhonokete maũndũ maingĩ mũno ndanatwarithia bunda Ngai akĩhonokia bunda-inĩ na nĩ ingĩoragirwo nĩ bunda nĩ thibindi ĩrĩa yathiaga Ngai akĩhonokia hĩndĩ yagũire ũru mũno Ngai akĩhonokia Ngai akĩhonokia baithikiri-inĩ na ndaiguaga atĩ baithikiri ĩngĩgwa no na breki ciayo breki ikoragwo haha ũguo atĩ mũndũ ĩtonyagia mũndũ iniũrũ ĩgeka atĩ gatheca naku mũtwe Ngai agĩtũhonokia mathĩna-inĩ macio mothe nona Ngai agĩtũhonokia rĩngĩ mĩaki-inĩ Ngai agĩtũhonokia kũndũ twathiaga rũcinĩ tene tũkĩhonokia kũrĩ mĩkora tũkĩhonokia kũgũthwo ngeta ithihonoketie maundu maingi hindi rũĩ rwarĩ kĩnenehete rĩ ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ ũkĩhoboka na ũkĩingĩra kũu Ngai agĩkũhonokia kũu hindi ndirikanaga ndarutirwo nĩ baba wa gĩtahi maĩ-inĩ magĩthereria baba wa gĩtahi akĩnyita guoko akĩnduta mũndũ ahonoketio mũthikĩrĩria wa Kameme tagĩrĩria gũtara maũndũ marĩa ũhonoketio nĩ Ngai tuhonoketio maundu maingi muno hindi kwari na bara yari nene muno Ngai agĩtũhonokia hindi nyumba yaku yacinirwo Ngai agĩkũhonokia hindi wĩra waku waheire Ngai agĩkũhonokia warĩ ngari-inĩ ĩkĩgwa ĩgĩthira Ngai agĩkũhonokia thikĩrĩria mwana waku thukuru ĩrĩa yaheire arĩ kũu thĩiniĩ Ngai akĩmũhonokia ithuĩ tũhonoketio maũndũ-inĩ maingĩ muno mũrimũ wa COVID ũroka tũrekĩra irembeko tũrahana andũ marathiĩ thieta no nake Ngai aroka aratũhonokia haleluya ona mwaka ũyũ kũrĩa maũndũ tũhonoketio thĩinĩ wamo ũguo twĩna history kũrĩa Ngai atũrutĩte ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ tũmonete maũndũ marĩa maratũmakia mũno ti maũndũ marĩa mathirĩte reke ira rĩaku rĩkue tondũ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ haleluya no wone ũmũthĩ ngĩrĩra no rũciũ ndikarĩra no wone ũmũthĩ ndĩna kĩeha no rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ kwĩna Ngai matu-inĩ ũiguanagĩra tha no thikĩrĩria haha Paulo Jusufu rĩ ararĩte arĩ mũbungwo no gũgĩkĩa arĩ prime minister
okirire na nguo cia kuria witagwo atia cia njera okire nacio akinyua cai wa bungwo akiria mandathi ma bungwo na agitika ta mubungo no gugituka ari prime minister oguo niguo ngeirutaga wira amen no gukorwo Friday yaku ni wa mihinga wina thina muingi no Monday kuna ndugai agakorwo agika amen ritwa-ini ria Jesu na tuthomere hau uguo no riri Jehova ni atutete agaturekereria Jehova atutete agaturekereria agatuneana moko-ini ma Midiani agatuneana kwi kanda ingi cia broti atuneana kwi kanda ingi cia na gukiria korogoco agatuneanite agatunena kinya kuria kwa auctioneers ngari yakwa iragithira aneanite kinya kwa auctioneers aneanite ngai ni atutete maundu maria Gideon araria ni maundu ma kunegena maundu ma complain maundu ma ruo ruingi muno araheana ruo rwake na gutiri kindu kiuru ta mundu wina ruo gutiri kindu kiuru ta mundu wina thina na roho uyu wa poverty roho uyu wa thina ngukuma ritwa-ini ria Jesu Kristo mundu ria wina ruo rwa ngoro ni undu wa mathina aragerera marotorio ritwa-ini ria Jesu amen hallelujah amen na riu before tondona ndina ndeka ta ithano ri fa unoga turikie ri ngoda go tuomera turikie hau uguo igacoka tuthie thiini wa rwimbo rwa Suleimani 1:6 haya nake Jehova akimurora akimwira atiriri thie na hinya uyu winaguo ukahonokia Israeli umarute moko-ini ma Midiani githe tinie ndagikurekia ugeke undu ucio thie na hinya ucio winaguo agicoka akimwira ati ukienda ndaratiga ihoto nake akimucokeria atiriri he mwathani niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atia riu niĩ tarora ikinya igoti rĩrĩa ndĩ narĩo tarora mũbuto kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase kwanja ũranjĩra atĩa atĩ thiĩ rĩu atĩ ndĩna hinya ndĩ naguo atĩ ndĩna power na kwanja ithuĩ nĩ ithuĩ athĩni akangoya nĩ nĩkĩ araria araria history na reke ngwĩre kĩrĩa Ngai abatiĩ gwĩka mũno rĩ na rĩrĩ ihoya rĩrĩa mũndũ abatiĩ kũhoya rĩ nĩ Ngai amũkũre thĩna wa meciria Ngai agũkũre meciria tondũ Ngai ũka gũkwambararia tiga rũgano rwa kwanyu tiga debate ya kwanyu nĩ ũraririkana kinya Musa akiuga niĩ ndiĩ kwaria niĩ ndiĩ kwaria nĩ ũraririkana kinya Jeremia nake arerwo atĩrĩ itanakũmba nda ya nyũkwa nĩ ndakwĩ Jeremia tiga na ihoto ciaku rĩu nake mũndũ gwĩtwo Gideon ena ihoto ciake nĩ ithuĩ athĩni mũno mbarĩ-inĩ ya Manase na niĩ kwanja rĩu tiga ũguo rĩu tiga rĩu gũkorwo tũrĩ athĩni rĩu tũrĩ athĩni na kũu kũrĩ athĩni rĩ kwĩna ngurubu cigana ũna tondũ kwĩna arĩa akũrũ kwĩna arĩa gatagatĩ-inĩ na kũrĩ a mũico rĩu nĩ niĩ wa mũico nona kinya rĩu nyũmba ya thĩni ĩna kĩrathi hena rĩa rĩu mũnene wa thĩni hena rĩu Loti ĩngĩ ya gatagatĩ rĩu we nĩwe mũico biũ rĩu nĩwe wa mũico biũ no reke ngwĩre Ngai no akũrute ngurubu-inĩ ya mũico akũhĩtũkie kwĩ ngurubu ya gatagatĩ na ngurubu ĩrĩa ĩngĩ akwambararie agwĩte njamba ĩ hinya Ngai no akũrute Loti-inĩ ya mũico agũcomore o harĩa mũico ona wewe tondũ tũraigua Bible iratwĩra atĩ mbara-inĩ kwanja ya Manase nĩwe Manase nĩa Manase nĩ ciana cia Ibrahimu cia Jusufu tondũ Jusufu rĩ arĩ na imwana igĩrĩ ũmwe etagwo Manase no ũcio ũngĩ etagwo Ephraim na mũndũ ũgwĩtwo Manase nĩwe warĩ mũkũrũ no ndaigana kũrathimwo ta ũrĩa Ephraim arathimirwo thikĩrĩria ũguo nĩ kuga andũ aya marauga nĩ ithuĩ mbarĩ ĩrĩa nini mũno na mũndũ ũgwĩtwo Gideon ndĩraririkana ũndũ ũngĩ kwanja tigo nĩ angĩaugire atĩrĩrĩ reke ndĩmũhe material ithe rĩ arĩ mũhoi wa mĩhianano
baba wa Gideon ndikana waciarwo mbari-ini na kwina andu thaa ici marathikiriria no maciarwo mbari-ini ya nyumba ya rogi cucu wao ari murogi tata wao ari na nyoka wanyita uka wao ari na nguru ene gwikorekorire ona kwi hindi ahete nyoka iyo mahuti ndikana yete mahuti kana kumiakira kiaga kuni kwekora ona rutaga nguru ya baba wao nja atariwa na tunyuru twa tata wao kuni kwekorire ne haha thikiririe na rege me America no maciarirwo mbari-ini iyo ya rogi ona ni ui kuria tata wanyu acuragia indo ciake ni ui pio no nä ngoragwo kwä ra kiugo kä mwe tukå wa umuthi kiugo kä rä a gä gå kå ra atä å cio nä cåcå wanyu arä na mä ano å cio nä cåcå wanyu arä na indo cia mä themba å cio nä guka wanyu arä na nguru na arä na nyoka we wä må ndå wa goro må no onongorwo waciarirwo kuo we no wä kä re tofauti tondå ä yo nä history na nä yathirire haleluya ona kwä na angä maciarirwo mami wao endagia barabara no nä amå ciarire ona guciarwo kwa mundu uyu ri tokona ke aciarirwo process ni guya barabara o ndramenya ithe no nona igi process ni guya barabara ona mamu wa history njuru muno ona kwao gutingia kinyirwo no ndukamake waciarirwo ku tati ni waciarirwo niguo ndukamake waciarirwo no waciarirwo ha ona ngothoguo ndoikaine umani ati ni wokire ina wi guku wi guku no uhote guthondeka muturire waku wi guku no uhote kwambiria kiambiria kiaku no wambirie kiambiria kia muturire waku ugi atiriri ngai wakwa ni ndarega na mibango yothe na ndarega na maundu mothe na chain yothe ni ngwenda mwathani undue baringi mwathani ngwenda undue na uhe generation yakwa thiini wa ritwa ria Jesu uhoro wa thina wa gifamily uhoro wokia tondu kwina ngwe maciaritwo thiini wa family yokia ati kuma riria maciaru maturaga okia-ini maturaga mathina-ini maturaga mariraga no ngai waku ni okite nigetha kuririkane tori aririkanire Gideon amwirire onongorwo noguo ri onongorwo baba wanyu ahoyaga mihianano ri we wi njamba hinya we ti baba wanyu ndari horo wake we ndirari horo wa guka wanyu ndirari horo waku we ndirari horo wa mami wanyu ucio wa kwiyururia ndirauga horo waku we wi njamba hinya we na ngai akimwira atiri tiga no horo ati we wina kahinya kanini thie na hinya uyu winaguo na ndukongerere kangi hinya ucio winaguo na enough hinya ucio winaguo thie naguo na nikio Jesu arira rutwa ake atiriri witikio wanyu ngikorwo wigana mbego ya karatari no wike maundu manene riu tiga witikio munene tondu muguga atiriri mwathani tuongerere witikio mecirige ni handu megutahirio magekirirwo makaihuriririo makirwo witikio wanyu wakorwo hana mbego ya karatari ka witikio kanini kau no wike maundu manene niguo na tondu na mahinda ni mathira ri tuguthoma turu Song of Solomon chapter number 1 verse number 6 turikiririe na nijue ngerio turathima tuhoeru na muthikiriria ucio waciarirwo kundu gutiganite agiciarirwo kundu kwari na mathina maingi muno na niraigua thiini wa ngoro yake muturire wake no ucenjie utuku wa muthi muthikiriria wa kameme gau ka muingi niguo tuku waku wa gucenjerio muturire niguo tuku waku wa ngai gukugarurira maundu maku mothe na rauga atiriri onongo ni ureirari thie na hinya uria winaguo to thiini waku kwina hinya yes ndurabatara kuongerera maundu maingi ndurabatara gukorwo ati wire mwathani ati history yaku ngai ni akui ni akui na akui kinya ritwa riaku na akui kinya muturire waku wothe ni oi mwathani ni uramenya kuhindi ndaguthitwa ngaki ni oi ni waguthitwo uhoro ucio naguo mwathani ni oi ni ndi wa guteo niguo ni mwathani ndire baba ona ni ndarogotetwo barabara ndarirwo ni andu matari aciari akwa mwathani na rugano ruu ruothe no arauga atiriri thiini waku kwina hinya thie na hinya ucio winaguo amen mwari wa 3
Na wathome no kurikia tukurikia. Rwimbo rwa Suleimani emwe Mwari wa ithatũ. emwe muhari wa ithathatũ ikauga atiriri. Tigani kundora. Tigai kundora. Nĩ ũndũ atĩ ndĩ mũirairu. Nĩ ũndũ ndĩ mũirairu. Ndĩ mũirũ mũno. Tigai kundora. Tigai kundora tondũ ndĩ mũirũ. Atĩ nĩ ũndũ nĩ njinĩtwo nĩ riũa. Nĩ tondũ nĩ njinĩtwo nĩ riũa. Niĩ kĩrĩa kĩnjirĩtie nĩ riũa. Nĩ riũa. No niĩ nĩ njũĩ thĩinĩ waga kwenda strength. No haha rĩ, tigai kundora tondũ ndĩ mũirũ. Kĩrĩa kĩnjirĩtie na ti maũndũ maingĩ nĩ riũa rĩnjinĩte. Tondũ wa kĩ? Nĩ rĩrĩ. Nĩ ario maitũ mandakarĩire. Nĩ ario maitũ mandakarĩire. Magĩkĩndũma nduĩke mũthondeki wa mĩgũnda ya mĩthabibũ. Makĩndũma nduĩke mũthondeki wa mĩthabibũ. Ĩndĩ mũgũnda wakwa niĩ mwene. Yes. Ndiraũmenyagĩrĩra. Yes. Ĩndĩ mũgũnda wakwa niĩ mwene ndĩũmenyagĩrĩre. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩnjirĩtie ona ti atĩ ndiĩthambaga. Nĩ riũa. Nĩ riũa. Nĩ ũhiũhu. Nĩ ũhiũhu. Niĩ kĩrĩa kĩnjirĩtie ti tondũ ndiĩ kwĩhaka maguta. Nĩ riũa. But I thank God. Wĩna hinya thĩinĩ waku. Amen. Ona wa irio nĩ riũa. Ona riũa rĩa gũcina. Ona thĩna weha thĩinĩ waku kwĩna strength. Neka wega mũthikĩrĩria wa Kameme. Let yesterday die. Reke ira rĩaku rĩkue. Amen. Rũgano rũu wĩna ruo rũnene reke rũkue. Ona ngo nĩ nyua thĩni mũno na nĩ nyua nini mũno. Wĩna maũndũ maingĩ mũno ngĩaria. No kaugua Ngai nĩ akũrekereirie. Wĩna rithoni nyingĩ mũno. No ngwenda gũkwĩra ũũ. Thiĩ na hinya ũcio wĩnaguo. Angĩkorwo wĩ mũini, thiĩ na hinya ũrĩa wĩnaguo. Angĩkorwo wĩ mũtungati, tungata na hinya ũrĩa wĩnaguo. Angĩkorwo wĩ mũhũri biacara, hinya ũcio wĩnaguo. Angĩkorwo stock yaku nĩ ya 5,000, thiĩ na power ĩyo wĩnayo. Thiĩ na strength ĩyo wĩnayo. Ngai arenda ũhoya ũguo hoyaga. Mahoya macio hoyaga nĩmo megũkũruta kombo-inĩ. Macio manini. Na ngĩthi kũrĩkia, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa goro nĩ cabi. Cabi. Hey, ndararĩte nja nĩ ũndũ wa cabi. Kũrara nja. Thiĩte ngakora ndiuma na cabi. Ngambia kũmĩetha ĩkaga. Ndaraire nja. Ona ge kanini ũguo. Ona ge kanini. Reke ngwĩre Paũlũ, ũngĩthi harĩa ngari yaku ũtarĩ cabi ndũngĩthi na ngari ĩyo. Nĩguo? Ndũngĩthiĩ. No kaĩ mũgũri angĩkwenderia ngari, ndakwendagĩria atĩ na agautarĩra bei ya cabi. Akwendagĩria ngari. No gwĩ kanyamũ ka goro mũno gacabi kau. Kau nĩko gakuĩte hinya wothe. Nĩko gangĩtwarithia ngari. Nĩko kangĩhingũra nyũmba. Tiga kũira cabi yaku. Cabi yaku nĩ mũgambo ũcio wĩnaguo. Cabi yaku nĩ kiugo kĩu wĩnakĩo. Mahoya macio wĩnamo. Wĩtĩkio ũcio wĩnaguo. Mahoya macio ũrahoya manini. Biacara ĩyo ũrahoya nini. Ĩyo nĩyo cabi yaku. Ngwenda Paũlũ kũhoera mũthikĩrĩria wa Kameme. Nĩ ũndũ wa cabi ĩno enayo. Atamĩtambũraga. Wĩtĩkio ũcio enaguo. Mũthenya ũmwe kwĩna handũ hakinyire akĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno. No ndamenyaga nĩ arĩ cabi ĩtagwo ihoya. Ndamenyaga nĩ arĩ cabi ĩtagwo wĩtĩkio. Ndamenyaga nĩ kũrĩ cabi ĩtagwo thakame ya Jesũ. Mũthikĩrĩria wa Kameme gau ka mũingĩ. Hihi ũthĩnĩkaga ũtukũ. Rĩngĩ ũgakorwo nĩ ndaimono cigagũita. Rĩngĩ ũgakorwo nĩ ndaimono cigagũteca mũno. Igakũgeria mũno. Wĩna thakame ya Jesũ. Nĩ ũbatiĩ kũmiumbũra rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. Kwĩna ũndũ Gideon erirwo nĩ Ngai. Akĩrwo atĩrĩrĩ, Gideon, nĩgetha ũthondeke kĩgongona-rĩ, amba ũthiĩ ũthũkangie magongona ma thoguo. Macio mahoyagĩrwo ngai ng'eni. Magongona macio ma thoguo. Macio marutagĩrwo ngai ingĩ. Macio matũraga marutagĩrwo mĩhianano. Magongona macio thiĩ mamomore. Thiĩ mamomore. Cabi ya kũmomora magongona. Cabi ya kũhingũrĩra kĩrathimo. Cabi ya gũtũma maũndũ maku magĩrĩre nĩ thakame ya Jesũ. Thakame ya Jesũ. He mũndũ mwe akiuga cha kutumaini sina, no ndĩna thakame. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩhoka. Niĩ ndĩna thakame ya Jesũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ wĩna kĩndũ wĩnakĩo.
we have the blood. Twina thakame na thakame ya Jesu. Amen. Ino wamegweta ciana ciaku ni guya kirathimo, wamegweta ni gukurwo ritwa-ini ria Jesu Kristo. Aria arwaru twagweta thakame ya Jesu ni mekuhona, twagweta thakame ya Jesu ni megukurwo, aria mari kioho-ini Mwathani akumateithia. Ino ni cabi itangihitia, itagwo the blood of Jesus. Bible yugaga thakame ya Jesu ni aragia maundu mega gukira thakame ya Habili. Ciere ni ciriraga, ya Habili ni iriraga, na ya Jesu ni iriraga. No ya Jesu iriraga igaturathima, ya Habili no gucomplain, ya Habili no kunegena, ya Habili ni yaruo. No thakame ya Jesu yaragia maundu mega, yaragia kirathimo, na ni orera kwarigura muturire waku muthikiriria. Aikorwo ni wihariirie ni ngwenda tuhoe ritwa-ini ria Jesu. Mwathani ndagucokeria ngatho ni undu wa muthikiriria uyu wa kameme kau ka muingi, ni undu muhete ciugo ciaku ta uria Mwathani undeithitie na uria undumite kuri we. Ni ndakuhoya nigetha uteithie muthikiriria uyu ngoro yake yambirie kugia na witikio munene. Nima ni anegenete muno, nima ni aritie maundu maria mahitukite, akaria ta uria Gideon aragia ati ni wanini muno bari ya Manase, ni wathiniki muno, ni wari anini muno, ni wari matare hinya, na akaria kauga we Ngai ni umarekereirie. Ndaguthaitha Mwathani utuko uyu wa umuthi ni undu wa muthikiririo, ni undu wa mundu uyu uranegena haria ikarite, no ndaramenya ena hinya thiini wake, ndaramenya ati ena cabi thiini wake, na cabi ino ri ni kumbura uhoro wa ritwa riaku, ni kumbura uhoro wa thakame yaku, ni kumbura uhoro wa nene waku na kanua gake ritwa-ini ria Jesu Kristo. Mwathani ni wega tondu aingi ni ukumakura, ni ukumakura ukombo uyu wa meciria, ukombo uyu wa guturaga na ruo, ukombo uyu wa gutura thina-ini, mundu aragia maundu maria mahitukire. Oi Mwathani ndagucokeria ngatho tondu ni njui hena mawira uraruta, ni ndiramenya hena undu mweru urenda gwika. Tutigutura twi thutha, tutigutura ona mathina-ini, tutigutura turi athini. Mwathani no turute namba ya muico, no turehe namba ya mbere, tondu maandiko maku maratwira ati tutigutura twi thutha, tutura turi namba imwe, tutigutura tukombaga, ni turikombanagira. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku Mwathani. Wendo twitaga irigia, utwitaga namba imwe, ndutwitaga aria athini, utwitaga itonga. Ni ndagutia ni tondu we wi mwega. Ndutwitaga thata, utwitaga mundu urenda kugia mwana. Ni ndagucokeria ngatho, ndagutia Mwathani. Ndutwitaga andu aria matoretio, utwitaga andu aria mena hinya. Mwathani ndutwitaga andu a kundu kungi, no utwitaga ciana ciaku. Mwathani ndutwitaga andu aria matoretio, utwitaga ciana cia thamaki. Ni ndagucokeria ngatho, ndagutia na ndakuneneire tondu we wi mwega. We Mwathani ndutwitaga andu aria mene, utwitaga andu aria wendete. Ni ndagutia utuku wa umuthi, ni ndakunenehia ni tondu we wi mwega. Atiriri Ngai wakwa, ni ngukuhoya ni mundu wa murwaru we wi thibitari, ni ngurugama nake na mahoya, ngurugama nake njitikitie ni uramukura. Ni ndirenda kumwariria egitandi-ini giki ati ni ekuma na uhotani in the name of Jesus. Ni ndariria mundu wina cira igoti-ini, na ni agiitwo ni andu muno. Ndenda kumwariria utuku uyu ati cira uyu ni ukumutetera, ni ukumuruirira in the name of Jesus. Na muthikiria wa kameme kayu ka muingi, aikorwo wina cira wa kwanyu wira-ini, riu wiharirie wega, Ngai ni arathi gukuruirira. Aikorwo wina cira igoti-ini, wiharirie, Ngai ni arathi gukuruirira. Aikorwo wina cira wa kimucii, kwi maundu mokite kwanyu magakuhingica muno, ndera gukwariria ati kwina uhotani Ngai ararehe ritwa-ini ria Jesu Kristo. Andu ni makuburemete muno ni undu wa mucii waku, andu ni makuorotete muno ni undu wa mucii ucio wanyu. No utuku wa umuthi na gukwira uu, kwina Ngai uraruta wira. Witikio ucio waku Ngai ni kuuhuthira. Thakame ya Jesu ni tukumihuthira ritwa-ini ria Jesu Kristo. Aikorwo ni uturaga rungu rwa kirumi, warumirwo, thakame ya Jesu ina hinya wa guthengia irumi ciothe ritwa-ini ria Jesu Kristo. Kugerera kiugo kia Ngai thiini wa Galatia 3:7 na 9.
kirumi kiu Jesu ni agithengetie na tuli akwigwatira irathimo ciothe ni ndakwariria kirathimo Ibrahimu kiria Ibrahimu erirwo ni Ngai ni akurathimwo ni ndakwariria muthikiria wa Kameme we murathime we murathime aiko we na mbara urarua ndera gukwira ati we muhotani na Ngai ni gukurwirira ukoretwo bithi muno ni ndu wa maruni ni ndu wa macira mekuo ni ndu wa mathina uragerera ukaremererwo ni maundu biacara yaku ikarituha muno kinya ukarigwo Ngai uyu kuri ari umuthe ndakwariria ati we wi njamba nene ni ukuhotana ritwi-ini ria Jesu Kristo aikokoretwo kiiga wira ukagwa umuthe ngukwira atiriri wira uria ungikuiga thutha uyu Mwathani eguthie nawe na thu ciaku ni ciguconoka aria maguciragira utuko ni meguconoka aria othe magwikaga maundu matiganite thutha waku ni meguconoka ritwi-ini ria Jesu Kristo na ndakwaria kirathimo na uhotani wa Ngai nawe utahonokete nawe ndakwariria riu ni ihinda riaku ria kugaruruka nigetha Mwathani akuiguire tha thondeka muturire waku ringi thondeka ira Ngai egucenjerie na ni njine kurathima uga thutha wakwa Mwathani Jesu ni ndoka hariwe nigora gukwihoka undwe kiumbe kieru na ndetikira kiugo kia Ngai na ndaumbura ati Jesu ni Mwathani na ndaumbura thakame ya Jesu nigetha ihonokie na itherie na indwe kiumbe kieru kuma muthenya wa umuthi na kuma umuthi ndetikira Mwathani na ndaumbura ati ni muru wa Ngai ritwi-ini ria Jesu nikio ndacokia ngatho amen. Mwathani ni wega ndu wa mundu wothe wahoiha riri thengere turia kifuku-ini ria gikuo urendeke ifuku-ini ria muoyo na kuma umuthi ndahoya Mwathani tware nake okinya mwisho wa mahinda ritwi-ini ria Jesu amen and amen. Aikorwo he mundu wahoiha riu ria twahoya thaa ici na no wende thina mbere gukuhoera nyandikira ritwa riaku na kwanyu niku ritwa riaku na kwanyu niku na unyandikire na wahonoka na Ngai kurathima. Namba yakwa nino ya mundu ngenda mahoya na mundu ucio wahonoka no nyende umiandike handu na Ngai kurathima 0721 11 6644 no njokere ringi niandike handu unyandike ritwa riaku no njene wahonoka na kuria wikaraga nigetha kuma hau tuthi na mbere na gukurutira wira na ekono wende mahoya ngoro-ini yaku ni waigua ningwenda mahoya mokuri ningwenda mahoya ma Ngai anginyukithie makinya mangi ma muturira wakwa nyandikira message thini wa WhatsApp kana message ya kawaida na Ngai kurathima 0721 11 6644 0721 11 6644 na mundu ngenda kuingira thini wa gikundi kiria gitagwo Peacemakers Intercessors mundu ngenda kuingira thini wa gikundi kiu nake anyandikire na namba iyo ritwa riake na kiugo peace na tauni ire gukuhiriirie wona wanyandikira nigukuongerera thini wa group cia WhatsApp na Ngai guturathima. Namba niyo 0721 11 6644 Nduna mera gikundi gia Peacemakers gitire maundu maingi by the way gikundi gia Peacemakers gitire maundu maingi tucemanagia tu twina muoroto umwe o wa kuhoya Ngai ni undu wa bururi wa Kenya na mweri 14 tugakorwo kuria Murang'a tauni ya Murang'a mundu wothe wi tauni-ini ya Murang'a mundu wi Sagana mundu wi Kiria-ini mundu wi kuria Kangima mundu wi Sabasaba kana Keno kana kuria Maragwa tugakorwo tauni ya Murang'a mukawa witagwo Famous au no tugakorwo tucemanitie na kina Steven ni tutongoragia na andu othe na ndagitari cia thibitari ya Murang'a nyingi guciria twina ndagitari ta 10 iria citikirite guka mucemanio wa mahoya cia thibitari ya Murang'a Ngai amarathime muno amen. Koguo no nyende tugacemania kuma thaa 8 haria mukawa witagwo Famous mweri 14 Famous in Murang'a town Famous in Murang'a town gwici no na riri roundabout ya Murang'a iria ikuria thiini roundabout tugutie tukimete ngura muno roundabout iyo no amiono na gutire ngi no yo o hau iri
nä å kuona harä a mbere å rugamä te roundabout ä yo rä ndåkarore na kå rä a kwä na Equity na Family Bank mwena å yå å ngä mwena å yå å ngä rore nä å kuona Famous na hau thutha nä harä halls horo icio nä tå gacemania mweri 14 kuma thaa 8 o kinya hwainä na nä ngahoera andå tå coke twä ke må cemanio å cio wa Peacemakers kwa må ndå å ngä enda mahoya ne area ya Murang'a mweri 14 å gakorwo hau nä getha tå hoe nawe na Ngai nä egå tå rathima na twä ke maå ndå mega amen na må ndå å ngä enda kå ingä ra thä inä wa ngurubu ä yo rä namba nä yo na andå a Naikuru nä tå rabanga må cemanio wao nä marathiĩ na mbere gwä banga nä menya nä tå thiaga Naikuru na andå a Narok nao nä tå gå ka må cemanio mwe nä tå kå rå ra bå rå ri wothe wa Kenya wä ra wothe nä wa kå hoya Ngai nä getha tå he thayå na namba ä yo nä 0721 116644 wana nyandä kä ra message thä inä wa WhatsApp no gå kuongerera thä inä wa ngurubu citå å kanyandä kä ra taåni ä rä hakuhä nawe na å coke å njä re rä twa rä aku na kiugo peace å tå me kwä namba ä yo 0721 116644 kabisa tå ririkanie bado no tå rakä ra Ngai yes Paũlũ ndä rauga å yå nä mwä to nä mwä to na mwä to ndå rä itherå mwä to tindä kaga må ndå å kaiguaga atä rä rä å nä guo batiä gwä ka torä a Gideon erirwo nä Ngai atä rä rä Gideon thiå thå kangie magongona mothe ma thoguo å coke å njakä re kä gongona ageka kä gongona getagwo Jehova Shalom kuga Jehova nä we thayå wakwa ageka kä gongona kä u na kä gongona kä u gä gä tå ra kä aragä rä ria Gideon matukå-inä make mothe koguo onawe må thikä rä ria wa Kameme mahinda ta maya makinyä te ma mwä to å yå a call of building sanctuary na tå kauga atä rä rä atä ningä kå gä a na benefits iria må ndå agä aga nacio thutha wa gwaka kä gongona rä u å ngä enda kå nyitanä hamwe na ithuä fundraiser igakorwo mweri 15 kana harambä igakorwo mweri 15 mweri wa 10 mwaka-inä å yå tå rä na å gakorwo kå rä a kanitha wa Hope of Life Family Church Githurai 45 no må thenya å cio ũtanakinya tũraugire atä rä rä må ndå wothe agethukia akauga atä rä rä nä getha twake kä gongona rä kana ndä kå raihu kana nä ngathi gongona rä u kana nä ngahota gå thiä kana ndikahota må ndå agethukia akauga niä he kä ndå ngaheana no heane thimiti 5 no heane thimiti 1 na thimiti 1 ma 620 no heane rori må thanga no heane rori ya mahiga kana cuma kana kä ndå kä ngä Ngai gä kå he kana uge atä rä niä rä nä ngamahe 5,000 makamenya nä kä makagå ra kana nä ngahe na 10,000 kana 50 kana 1,000 Ngai agä kå he ciothe kana 1,000 kana ciringi 100 no heane na namba ä rä a tå rahå thä ra nä å ndå wa pledge må ndå kwandä ka kä rä a angä heana å kanyandä kä ra rä twa rä aku na kä rä a å renda kå heana kana nä 5,000 kana nä 1 kana nä 200 hi rä ngä kuma rä u kinya baithe twä na mĩeri 3 kuma rä u kinya October kinya hĩndĩ ĩyo ya fundraising no uge atä rä niĩ ngwĩhoka Ngai mĩeri ĩno 3 nĩ ekũhe 5,000 mĩeri ĩno 3 egahe 10,000 mĩeri ĩno 3 ngweria mwathani wakwa na ndĩmwĩtĩkie mũno ngũprenji 10,000 ndĩna wĩtĩkio atĩ kwĩna ũndũ mwathani agwĩka rĩu ũkũhũthĩra namba ĩno na no yo namba ya M-Pesa gwakuhĩrĩria nĩ ũgatũma ndangene gũkũrathima kana ũtũmage o tũnini namba ĩyo nĩ ĩno 0721 11 61 11 nä ngå cokera rä ngä Paũlũ 0721 11 61 11 kabisa na no ndä menyitithanie maita matatå å guo 0721 116 111 0721 116 111 rä u må ndå angä nyandä kä ra message anyandä kä ra rä twa rä ake na pledge yake nä ngå mwandä ka na må ndå å ngä enda kuongererwo thä inä wa ngurubu ä yo itå ya gwakä ra Ngai kä gongona tå twä na ngurubu nene na ngurubu ä no rä nä arata akwa othe no kå nyandä kä ra hau nä getha ngä kuongerere o må thä å yå na ngene kå rathima na wakorwo wä na kä å ria rä gä tå kå hå rä ra thimå kå hå ra thimå na namba ä yo ngä hå ra nä ngå mä oya na ngå cokeria ciå ria ciaku ciothe no kä ririkane wä na kahinya wä nako wä njamba we njamba hinya ona Ngai nä oria githä ti niä ndagå tå ma ti ndagå tå ma we githä ti niä ng'ano nyingä nä ciaki anga nyumä te kå
Tianga mbari itu. Ngihota. Aingi tukona twari oro wa mbari ri. We. Idia kwira kwa ngai tuhonoketie. Kuhonokio bunda-ini, ukahonokio baithikiri-ini. Cia mbari tareke tutigane nacio. Ngai enda kundiru nawe. Kiuchu kini kiagane ngo ninguthi gukirorera i. Eure. Ona ngai ndarenda kumenya horo wa cucu wanyu ati agekaga. Tiga nake ngai enda kundiru nawe we. Githe ti niĩ ndagũtũma. Nĩ ndagũtũma. Na we wĩ njamba ĩrĩ hinya. Tiga na ihoto. Nĩko njarerwo atĩrĩ, thiĩ na strength ĩyo wĩnayo. O ĩyo wĩnayo ndũkagũgerera andũ angĩ. O ĩyo. Okay. Nĩ thĩna witũ nĩ meciria. Nĩngũhota. Na kwanja Bible yuga atĩrĩrĩ, ũrĩa meciria ma mũndũ mamwĩraga ũguo nĩguo akoragwo ahana. Ũrĩa meciria makwĩraga. Ko ũrabatara kũrutĩrwo wĩra meciria nĩgetha wĩtĩkio wongerereke. Nĩguo. Nĩ mahinda marathira Paulo. Atwĩtĩre ibada ya Sunday. Na mũndũ ũngĩenda kĩhunjio kĩu by the way, kũrĩa Kameme FM official fan page. Okay. Nĩ agũgĩkora hau. Mũndũ wacererwo. Amenye ũhoro wa Gideon. Na igue kĩhunjio kĩu nĩ kĩnene mũno. Ona niĩ nĩngũthiĩ gũkĩrorera. Tondũ niĩ ndauma haha nĩ thiaga kwĩrorera. Ngathi gũthikĩrĩria rita rĩngĩ. Ona kĩgoco ngaigua rita rĩngĩ. Ngaigua nyĩmbo icio, ngaigua cikĩndathima. Ngai agĩtũrathimanĩrie hamwe ithuothe. Na nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme ũrĩa watonya thaa ici, niĩ njĩtagwo Bishop Pipingure na hunjagia kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church Githurai 45, na makanitha marĩa mangĩ mothe maitũ ma kũrĩa Kamuru, ma Joska, kũrĩa Mwĩhoko, kũrĩa Chuka, kũrĩa Nyandarua, makanitha mothe maitũ ma Hope of Life Family Church. Nĩ niĩ mũtungatĩri, no kũrĩa ngoragwo kũrĩa Githurai 45. Githurai thikũ ici tũramĩta G-Town. Tũtiramĩte ngora tũramĩta G-Town. Tondũ ĩyo nĩ taũni nene mũno na nĩ yacenjirie na nĩ kwega ndũgoke wĩna guoya. Taũni ĩyo nĩ taũni njega mũno ĩtagwo G-Town kana Githurai 45. Gĩthũ. Rĩu kũrĩa na mũndũ angĩũka akinya harĩa roundabout ya Githurai, ũikũrũkaga hanini harĩa kĩanda, ona to nginya ũhũthĩre nduthi. Waikũrũka harĩa kĩanda rĩ, hena footbridge wonaga. Footbridge ĩyo ĩkĩranagia kuma mwena ũyũ wa Mwĩki ĩgathiĩ mwena wa Kĩũ, kana mwena wa Chuma Mbiri ĩgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Hope of Life. Koguo wona gũtirĩ bridge ĩngĩ Githurai, wona woka bridge-inĩ ĩyo, hau nĩho kanitha witũ ũkoragwo rĩ. Na Sunday igongona rĩrĩa rĩkuo nĩ inene mũno, tondũ nĩ twanakorwo twĩna kĩgoco Sunday, twĩna worship experience. Rĩu Sunday twĩna ũhoro wa mahoya, ibada ya kũhoya. Mũndũ nĩ oke na cuka wake atandĩke ahoe Ngai. Ibada ya Sunday nĩ ya mahoya. Mũndũ nĩ oke eharĩirie kũhoya na njĩra ciothe. Na kĩhunjio kĩrĩa gĩkorwo gwĩkĩrĩrwo rĩrĩ kĩretwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũruta wĩra thĩinĩ wa igũrũ ihingũku. Ndũkaruta wĩra rungu rwa igũrũ rĩhingĩku. Ruta rungu rwa igũrũ rĩhingũku. Rĩu Sunday nĩ mahoya. Rĩu nĩ kwĩrekia mbere-inĩ ya Mwathani gũthaitha Ngai angĩkorwo nĩ wendete mahoya. Na ndĩramenya mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtendete mahoya. Sunday na nĩ ngacoka hoere andũ Sunday ĩno. Koguo mũndũ wothe nĩ agoka na ngoro ĩhingũkĩte mũno, tũthaithe Ngai, tũmũcarie, tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo Ngai ahete na njĩra ya mahoya. Ona ũtungata ũyũ ahete na njĩra ya mahoya. Koguo nĩ njũĩ kwĩna aingĩ mũno Ngai akahingũrĩra njĩra, angĩ maheo iheo cia wĩini, angĩ maheo iheo cia ũtungati, angĩ maheo ciana, angĩ Ngai amahingũrĩre njĩra cia gũthiĩ na nja, angĩ Ngai amahe mawĩra, angĩ Ngai acenjie mĩtũrĩre yao, angĩ mararĩraga kĩrĩro kĩao gĩkinye mũico. Koguo Sunday ndakũnyita ũgeni na ibada ĩkambĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6:45. Kuma thaa 3 kinya thaa 6:45. Na nĩ kũrĩa Hope of Life Family Church Githurai mwena wa 45. Asante. Tũrĩ arathime. Amen. Na thengio kũrĩ inyuĩ mwatũthikĩrĩria, inyuĩ mũratwĩrorera na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ta kũrĩa mwena wa Facebook ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Passenger wa Wawerũ, ũcio ndeheraga Kameme-inĩ. Edith Peace, mũndũ ũgwĩtwo Rachel Sheri, na nĩ ndakuona Jeremia Mwangi, ona Honorable Sarafina Kinyanji wa kũrĩa Darugo Ward,
MC Karaja wa Ng'endo na angĩ aingĩ inyuothe he mũndũ ũranjũria atirĩrĩ bũrũri nĩ ibuku rĩrĩkũ nĩ Judges Nĩ Judges nĩ ũrĩtagwo atirĩrĩ bũrũri ona mũndũ ũranjũria anjĩra no asanteni sana na hongũririkania atĩ K24 na Kameme TV nĩkuo mũciĩ wa ibindi iria njega mũno makĩria cia gũgũcanjamũra na gũkũhĩgia tabarĩra nacio ndũngĩtigithia na rĩu no wamũkĩra Kameme TV na K24 TV we wĩ thĩinĩ wa Pango TV, Star Times na DSTV na ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũscan TV yaku ũmĩtune na nĩ ũkwamũkĩra ceceni wendete ya K24 na Kameme TV. Ũrengenda kwĩra we wĩna Pango TV, Star Times na DSTV ũscan TV yaku ũtune wamũkĩra ceceni wendete ya Kameme TV na K24 na ngakũmenyithia twĩ kũrĩa mwena wa mtandao. Ũguo no ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ya kĩndũ twĩtaga gũ-stream live. Mũndũ ũgwĩtwo Bishop agĩkorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ no tũhinge ikereka rĩrĩ rĩa kĩgoco tondũ ngona mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩthagathaga arethagathaga na nĩgetha tũkĩenderea hau hangĩ. Mwathani agĩkumie mũno Paũlũ rĩu tũkũhinga na mahoya na hena kaũndũ ndariganĩrwo kanini. David Muchai ũrĩa warĩ ha Patrick anjĩrire rĩu thaa ici bũrũri-inĩ wa Amerika nĩaracokire na njĩra ngwĩre bye na mũndũ gwĩtwo Pastor Sami Irungu kuma kũrĩa bũrũri wa Jeremani nake nĩ akinya nĩ akinya na Pastor Sami no ici nĩtũkwaria na njĩra ũhoro wa kĩgoco gĩa kĩrĩa twĩrĩire haha mebange nĩtũroka nĩtũgũthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Magi wa chairman mũcio okay by the way acio nao nĩ akũrĩa mwena wa Frankfurt kuma kũrĩa kanitha wa Mount Hebron kũrĩa kwa Pastor Jane nao nĩ maratũria nĩ matwetereire Nemo nĩ mega tũgũtirĩ mĩhingo rĩ atĩ anga covid anga kĩrĩ rĩu horo cino wathirire rĩu nĩ horo wa tũthiĩ nĩ gũthiĩ rĩu kũrĩa mwathani ekwenda amen kono kũhetũka hoya bado tũrĩkĩrĩrie na njokerie timu ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa gũtũtongoria wega Ngai witũ amarathime mũno ona Boni na nĩ ngathi igongona rĩa Boni mweri 13 kũrĩa kũndũ kũretwo Choka nĩ ngathi mweri icio na ũndũ ũcio wothe nĩ mwega so reke tũhoe tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ tũkũhoire tũkĩambĩrĩria na twakũhoya atĩ watwĩtĩkĩria nĩ tũgũka haha tũkwĩre nĩ wega rĩu nĩguo tuoka gwĩka kuga ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku mwathani tũnua tũtũ tũrahũthĩra we nĩwe ũtũhete mĩgambo ĩno nĩ yaku rĩu nĩkĩo tuona arĩ wega tũgũkumie mũno tuge nĩ wega rĩu Ngai witũ ndahoya nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ magongona marĩa andũ magathiĩ kana nĩ mothoni kana nĩ mohiki kana nĩ magongona marĩkũ mothe thabarĩ ciothe igathiĩ ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na tha ciaku cia rũgendo mwathani arĩa makainũka kwao gĩcagi arĩa makauma gĩcagi magĩũka taũni ona mwathani ũro marathima arĩa marathiĩ na ndege arĩa marathiĩ na mĩgithi na kĩrĩa gĩothe mekũhũthĩra ũgitĩri waku nĩguo ndahoya ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ibada ciothe cia Sunday Ngai witũ ndaciga moko-inĩ maku kũrĩa guothe gũgacemanio andũ aku nĩgetha magũkumie ndahoya Ngai witũ ũgacera na ũkamaririkana ũkamarathima na kĩrathimo kĩa mwanya rĩu ningĩ mwathani kwĩna ngoma mathomaga rũciũ Saturday ona andũ othe a Juma ndamahoya kĩrathimo magĩcemania kũndũ gũtiganĩte nĩgetha magũthaithe mwathani ũkamaigua ndagũcokeria ngatho mwathani tũkiumagara ona maũndũ marĩa mangĩ magĩthiĩ na mbere gũkũ Paũlũ agĩthiĩ na mbere na program mwathani ona mũthoni ũro mũrathima ona atangathi othe ya Kameme ũro marathima ona athikĩrĩria othe ona arĩa mokaga mwathani kũrehe biacara ũro marathima rĩtwa rĩa Jesu mũthikĩrĩria wothe wa Kameme athikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno na athikĩrĩria kĩgoco na athikĩrĩria mahoya athikĩrĩria nyĩmbo mwathani kĩmũrathime rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo twahoya na tũcokia ngatho na rĩu wega mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai nĩongotera roho mũtheru ĩroge hamwe na ithuĩ na hingo ciothe kinya tene tene amen shalom kwa Kameme kau ka mũingĩ cihandĩte wega thaa thita na ndagĩka 33